Weni uliwae kora ugite stress. Wadiraga na kinde ciathirire atia? Zirisha namna gani stress zako? Taitwaranĩrie 0722 stress ciaku ciathirire atia? Nĩndakia thimũ yakwa by the way. Iyo thimũ yakwa nĩndamĩakia. Ciria nĩndamĩkĩra iyo ni. Hello? Yes. Ndamĩakia rĩu. Thimũ iyo ni. Simu iko chonjo sasa. Kwathire atia? Kulienda namna gani? Wali na stress yarafu? Kugethia atia mũndũ wa Ngai? Hello? Hello? Kai mũtarenda kũnjarĩria. Hũra na 0722 200 720. Hũra nayo 0722 200 720. Tahũra nayo. Hello? Hello? Hello Inoro, kwero atia? Hello Inoro. Vipi baba? Kwa sana zoi. Kũrathi atia mũnene wakwa? Kome kutoka Meru. Ati unaitwa nani? Kome. Kome? Kome kutoka Meru. Karibu sana Kome wa Meru. Meru Mitungu. Mitungu kuko vipi? Mitungu kuko sawa zoi. Nina kusikilianga kila wakati sasa. Kuna wakati nilikuwa na stress. Shida ilikuwa gani baba? Ilikuwa 2019 2019. Sasa tulikosana na my wife. Sasa akashosewa na watu wake wao akaniweka ndani. Aya, akafanya ushikwe. Nikafungiwa hapo Kabigirini Wanguru. Sasa mamangu aling'ang'ana akaniwekea wakili. Maneno ikaisha. Wakati nilitoka huko nilikuta ameuza vitu zetu zote. Zangu. On the process sasa kurudi nyumbani nikakuta sasa mamangu naye amepatwa na kansa. Ya. Na akatuacha. Pole sana baba. Sasa hiyo stress sasa hiyo nimejaribu kuishi kidogo. Sasa hiyo stress nilishika mpaka karibu hata mimi nisikie mambo mengine. Sasa ulideal nayo aje? Kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana sana, ndio tuweze ile kitu nilifanya. Nilijaribu kuongea na padri wa kanisa yangu ya Catholic. Hiyo ndio tuliongea na yeye na wazee wa nyumbani hapo. Ndio hata nilikuwa nimeanza kuingia hata kwa hii pombe ya kienyeji. Ulikuwa unakunywa? Hiyo nilifanya niingie kwa pombe. Sasa wakati wazee na padri tuliongea na wao. Sasa nilijaribu kukaa nikarudi kanisani. Mpaka sasa hivi naendelea nikipona pole. So unaona umesaidika after kwenda church, umekuwa sawa sasa good. Hiyo ni mizuri na tumefurahia kwa sababu tumesikia umeimprove na utakuwa sawa kabisa. Kwa hivyo hiyo njia ilikuwa hatari. Hiyo njia haikuwa njia fiti. Haikuwa njia fiti. Sasa nilikaa rumande mwaka moja na miezi 4. Sasa wakati nilikuja nikakuta akamejaribu kuuza gari, yote tumenunua gari kwa nje. Nimejaribu kufanya milango ya nyuma ndio auze gari. Lakini ikashindikana. Sasa bado mko na yeye ama mliachana kabisa? Kama tuliachana kabisa. Sasa hiyo kitu sasa nilifanya nikamchukia kabisa. Sasa siku hizi anapiga simu ananiambia nataka turudiane. Wewe unaweza mrudia kweli? Ama unafikiria bado? Sijafikiria
kijana sijafikiria kumwacha kabisa juu sijaoa. Bado hujaoa? Bado. Kwa hivyo bado ako kwa heart? Ako kwa roho yako? Si kabisa. Okay. Wewe najua utafanya maamuzi fiti. Time ikifika utaweza kufanya maamuzi yako vile inafaa. Asante sana. Nimefurahia sana umezungumza na sisi. Asante sana baba. Thank you very much. Thank you baba. Asante. Haya. Weri uniwe? Weri uniwe ndenda kuigua kuma kuri we? Wene weri ndenda kuigua kuma kuri we? Stress iria cia kuringite ciari stress ciake. Hello? Hey. Kurathi atia? Korayo. Turaria nao. Arega mundu wa Murindoko. Mundu wa kuria Murindoko. Kirinyaga. Kirinyaga. Hapana, ameitwa Njoke. Njoke, karibu sana Njoke wa Murindoko. Leo Njoke ile. Hapa kumeitwa Kajiji. Kajiji. Huko nimejua. Nasikiaga Johnson Mureithi akisema Kajinji. Okay, very good. Sasa hii mambo umeongea hapa iko sawa? Lakini hii watu yako bwana, unajua unakuja kwa mitambo sana bwana. Kwa nini? Ni mbaya? Hapana, sio mbaya. Unakujanga unaongea mambo poa. Lakini hii maneno unauliza. Hii watu wako stress kabisa. Wagani? Akina bibi. Ati akina? Bibi. Bibi ni yeye alikupea stress wewe? Kweli sana bwana. Alifanya nini? Kwani alikufanyia nini? Bibi alinifanyia mbaya kabisa. Aje? Unajua sasa huyu mtu unamwachia boma. Unaenda kazi na pesa unamtumia. Huwezi kuta hata nini na alienda. Haya, alienda? Hiyo ni mbaya. Hiyo nayo ni mbaya bwana. Sasa hii unajua unakujanga kwa mitambo, unaongea vizuri, unaongea hali ya wanaume, unaongea hali ya wanawake. Lakini hii watu yako sio poa yaki. Wa mama sio wazuri ndio unasema? Sio wazuri, waje nikwambie haki. Sasa kama wewe tupeane example na wewe. Kwani ulitendewa nini? Mimi hata bibi ninamnunulia kila kitu. Namnunulia ng'ombe, namnunulia mbuzi, amekuwa amekamua, watoto wako nao. Alafu akaenda kwa mwanaume mwingine akaenda akaoa. Akaenda akaolewa kwa mwanaume mwingine? Na mimi sijaoa. Na mlikuwa mmekanisa na yeye? Miaka 10. Na hata mko na watoto? Wazima, wako watoto wazima sasa, wale wako nao wako shule sasa sahi. Na shida wewe alisema shida ni gani? Labda kuna kitu wacha nikwambie. Unajua makosa ya nyumba haiwezi kosa hata. Watu ni kuongea wakaelewana. Sasa wacha nikwambie, mimi nikwambie sikuwa. Huyu mtu nikienda kwa job, wewe ng'ombe na kuachia hapo, wewe pe ng'ombe maji. Haezi hata pea ng'ombe maji? Na ametaka maziwa hiyo. Hiyo sasa ni mbaya sasa hiyo. Hapa ni kwa Johnson Mureithi. Hatuko poa. Asante sana, nimesikia baba. Na hiyo simu yako nilipiganga masaa mingi za ingiangi. Inakuwaga ikipigwa na watu wengine Sasa hizo ulikuwa umeongea mambo ya hiyo kesi za ile siku ulikuwa umeongea mkiwa na mbule madam. Mama. Weka ukijaribu sawa. Sawa. Asante sana. Thank you. Ongea na hao akina mama bwana. Wacha wanasikia watakuja. Watajiongea. Ongea na wao. Asante.
Aya. We nĩ ũrĩ wekora wĩna gĩ-stress ũguo kĩũndũ kĩrakũgia? Nĩ ũrĩ wekora wĩna gĩ-stress kĩũndũ kĩrakũgia, kĩũndũ biũ kĩrakũgia biũ, kĩũndũ kĩratũma nginya ũremwo nĩ gũikara na njĩra ĩrĩa njega? Stress iria warĩ nacio iria ciakũgiaga nĩ irĩkũ? Stress iria we warĩ nacio na iria ciakũgiaga rĩ, na iria ciatũmaga ũremererwo nĩ maũndũ nĩ irĩkũ? Hello? Sahi. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Kwega ũhoro wa matukũ. Nĩ mwega biũ, we ũhana atĩa? Oi, ndiye na ũruma ndakumisi last week mae. Last week kidogo nĩ ndĩrarĩ under the weather. Imagine thikũ igĩrĩ mandĩra Tuesday ndiakomire o njetereire ũke. Ndũkaigue wĩna ihoru rĩu ndĩ haha rĩu. Waya thangi nĩ ma nĩ ũngenagia mũno mũno mũno. Thank you. Rĩu rĩ. Ngwĩraga nyendaga kwaria. Ũthĩtie mĩario nĩgetha he andũ angĩ nafasi. Nĩguo. Niĩ rĩ. Ũndũ ũrĩa wanjĩkĩrire stress hĩndĩ ĩmwe. Ndoka Nairobi o ũguo. Itaikarĩte mũno mĩeri. Ngĩigua my sister witũ ũrĩa mũkũrũ nĩ mũrwaru. Na ngĩrwo thibitarĩ. Thiĩ ngamwone. No ngiuma gĩcagi ndiaiguĩte ena thĩna wa gũtũma agakome thibitarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩgĩthiĩ gataũni ga Kĩrĩa-inĩ, akomete Kĩrĩa-inĩ, no Kĩrĩa-inĩ kũrĩa Mũrang'a. Rĩu my brother arutaga wĩra handũ gatuka-inĩ ũrĩa ũbuatĩte. Rĩu ndakinya hau nĩ ndakĩmũrire ndathiĩ kuona mama George. Etagwo ona ndiaumĩte ndĩmwĩrĩte rĩtwa ndwarĩ nĩwe warĩ first born. Agĩkĩnjĩra onake nĩ kwĩharĩirie gũgĩthiĩ. Tũgĩthiĩ rĩu o tũgĩtembeaga tũtanakinya nĩ anjĩrire ũngĩmwona rĩ, ũcio nĩ witũ na Ngai. Rĩu akĩamba akĩnjĩkĩra kaũndũ. Rĩu marĩa ndakinyire kuo kũmuona, ona ndathire kũmũgeithia ngĩremwo nĩ ũrĩa ndonire ahana. Ndayũrũrũkire thibitarĩ ma. Yani ndanyitirwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩikarire mũno. Ona atanakua tondũ wacokire gwĩtũtiga. Pole. Niĩ ona akua ona ndiarĩrire mũthenya ũcio ndiarĩrire, no baadaye tondũ 2 years ago mũthuri wake nĩ akuĩte. Ũguo rĩu nĩ atigĩte ciana o nini we. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩahinyĩrĩirie mũno mũno, o kũndũ ndaikarire mũno mũno mũno. Tondũ ona ndĩraririkana ndĩ o iki kĩũndũ kĩu gĩkandĩria. Ikara rĩu ngĩthiĩ ũguo pole pole, tondũ rĩu nĩwona rĩu maũndũ mathiaga makĩyumĩragia mangĩ. Nĩguo. Ũgaitia ũkĩrũgamĩra oro handũ hamwe. Nĩma. Rĩu ngĩthiĩ ũguo nginya gĩthiĩ ũguo gĩgĩthira. Halo? Koguo rĩu thaa ici we wĩ sawa, rĩu stress icio nĩ ciathirire? Nĩ ciathirire nĩ tondũ nĩho ndĩrakwĩra ndũĩ hathiaga atĩrĩrĩ. Wona ũndũ ũyũ rĩ, waikaikara rĩ, ũcokaga ningĩ ũkaigua waumĩra ũngĩ nona. Ũkagĩa na kĩũndũ kĩngĩ. Ũkagĩa ũndũ ũngĩ rĩu wa gũtũma ũrekie ũrĩa. Nĩguo. Maitho ũndũ nĩ ũrekagio nĩ ũndũ wa ũngĩ gũka. Na rĩrĩ. Harĩ ũndũ ndĩrendaga twarĩrĩrie. Nĩ tondũ nĩ nyonaga nĩ ũthikagĩrĩria mũndũ. Tondũ rĩmwe nĩ njũngaga ndiũ kana hihi nĩ mũgĩkoretwo mwarĩrĩirie. Ndĩreciragia atĩrĩrĩ, mawoni makwa niĩ mwenyewe kama Jane. Ihinda rĩrĩa Kenya rĩ, Kenya harĩa tũkinyĩte ndĩrona ta 90% gũtirĩ mũndũ takanyangĩte cukuru. Ngauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa twathomaga rĩ, tondũ mũndũ nĩ acemanirie na arimũ ngũrani rĩ, ĩyo ĩkinya harĩa mũndũ akinyire. Ngauga atĩrĩrĩ, no tu mũndũ no
itũrũ rĩrĩa rĩngĩ aikaranirie na mwarimũ kana hihi nĩ mangianire na mwarimũ kana nĩ matwaranithirie wega kaũndũ ka mũthemba ũcio ũngĩkorwo tũtirarĩrĩirie icaya ndĩ toro-ĩ niĩ ndĩronaga ta ũngĩtũhe nafasi tondũ no ũndũ ũmwe wa kwĩitũrũra-inĩ. Aya, sawa sawa, nĩ ngũmĩbangĩra ndũkamake ndũkaigua wĩna gathĩna nĩguo. Nĩ wega mũno. Asante sana. Thengiũ, reke tũmatambũre nĩ wega. Thengiũ mũno, asante. Karibu sana nĩ wega. Thank you. Haya, we nĩ ũrĩ wekora wĩna stress? We nĩ ũrĩ wekora wĩna stress? Tajira. Tajira, by the way. We nĩ ũrĩ wekora wĩna stress hĩndĩ imwe ũgekora wĩna stress hatari cigĩkũgia ũkĩrigwo gwĩka atĩa? Wandirire nacio atĩa? Ndenda mũno kũmenya wandirire nacio namna gani. Ciro wa Kĩrĩnyaga thengio mũno. Kĩeni wa Tukadero andũ nĩ maratũthikĩrĩria nĩ mũgo wa kĩrĩa. Na hena mũndũ wanjĩra ama silent listening na niko ndani njĩtagwo Sister Damaris Mwĩhaki. Ndĩrakũigua cohi. Thank you. Hello Inoro. Mwega. Ndi mwega biũ mamu. We ũhana atĩa? Kaya gĩtinĩko rĩrĩa mamu akiuga harĩ kai thimũ nacio igũgĩikara atĩa. Hũrĩra thimũ ũnjĩre we wandirire atĩa na stress. Because kĩu nĩ menyete andũ aingĩ matiaragia ũhoro wa stress. Matiaragia. Hello. Hello Shohi. Kũrathiĩ atĩa? Hello. Wega biũ ciĩtagwo Esther kuma mwena wa Gĩthũngũri. Karibu sana Esther wa Gĩthũngũri. Thengiũ, niĩ kwĩ mwaka wa 2021-rĩ. Niĩ nĩndeciririe no ngerie kũgeria mũciĩ, kũgĩa na mũciĩ. Kũhika. Na kũrĩa ndahikire mwanake ũrĩa twakĩendanire nake nĩ twakĩgĩire ndũgũ na tũgĩthiĩ kwao. No rĩu nĩ mwanake watũrĩte maju. Rĩu ngwĩciria nĩ atũrĩte ateithĩtie aciari ake mũno. Na rĩrĩa twahikanirie aciari ake matiakenire. Rĩu makĩona tondũ ndahikire thutha wa mĩeri ĩigana ũna ngĩritũha. Rĩu nĩ mendaga acoke na kũrĩa kĩa hinya. Makĩmwĩra rĩu no angomboreire nyũmba na nĩ akĩte. Actually nĩ akĩte nyũmba yarĩ njega mũno. Na akĩte mũgũnda-inĩ wa baba wao. Rĩu magĩkinya nginya kũhĩtania na aciari nginya tũgĩkinya kũingatwo. Nĩkĩ mũrakĩingatwo? Ndĩ mũritũ. Tondũ kũratuĩka rĩu nĩ ndĩragiria acoke na kũrĩa tondũ nake augire ndangĩcoka atatige nĩ ndagĩa mwana. Rĩu rĩ mũkũingatwo nake kana? Rĩu twaingatwo nake tũrĩ ithuerĩ. Ona twaumire mũthenya ũmwe ũguo tũthiĩte kiriniki tũgĩkora nyũmba ĩcinĩrĩirwo mũrango. Nyũmba ĩrĩa akĩte? Baba wao akiuga as long as ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wake kũu ti gwake. Tũgĩkombora. Thutha wa gũkombora baba wao ndatiganire nake agĩthiĩ na mbere na kũmũbuata. Makĩgiana nake tondũ mwanake nake nĩ aturagwo nona nĩ akĩte thithino yake atũrĩte mĩaka 9 Kataro. Rĩu nĩ magianaga mũno na ithe. Rĩrĩa akĩmũnyitithia. Kwa borithi. Ngĩthiĩ ngĩmũrĩhĩra cash bill ya 10,000 na akiuma. Rĩu ona kũrĩa nĩndamũrĩhĩra harĩa agĩthiĩ borithi ĩngĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ. Rĩu ndona nĩ tũragiana ngĩaria na aciari akwa. Aciari akwa maumĩte Nyahururu. Aciari akwa nao nĩ understanding ngĩra mwanake tũgĩthiĩ gwitũ. Twathiĩ gwitũ mwanake akĩheo o wiki twagĩthire ũgarũ na ũhoro wa ũndũire witũ na kĩ.
akiheo kiubu ya brother yakwa ũrĩa warĩ mũkũrũ tondũ nĩ akiumĩte gĩcagi. Niĩ nani rĩu ndigũgĩikara kũrĩa ndaikaraga ndĩ kairĩtu ndĩ mũciĩ. Tũgĩikara gwitũ. Rĩu nĩ ũndũ wa aciari akwa kũgeria kũhumbĩrĩra thoni-rĩ, magĩtwethera mbia tũgĩkombora kambĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ, na magĩethera mwanake wĩra. Rĩu twakomborerwo, niĩ ndakinya kũgĩa mwana, na nĩ ndagĩa mwana, ngĩheo mwana through operation. Niĩ ndagĩa mwana-rĩ, mwanake mweri wa mbere aheo mbia, ndainũkire wiki ng'ima, aheo mũcara. Haiya, aheo mũcara arĩhwo ndekũinũka? Ndainũkire, na noigua ndĩ mũciĩire, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra, noigua ndĩ wa operation. Egũthikũ? Tũtimenyaga kũrĩa athire, rĩu acoka kũgũra thimũ nginya atũme wobi atĩ ainũke. Rĩu niĩ ndatara kũrĩa ndamũrutĩte, kũhe aciari akwa thoni, ndainũkia mwanake nĩ aheo gwa gũikara na kĩ, aciari akwa masitirago matũrĩhĩra nyũmba mĩeri 3, magũrĩra nguo cia kuma mataneti, matũrĩhĩra nyũmba, matwĩkĩra shopping. Niĩ ruo rũu rũtirĩ rwanyuma ngoro, niĩ ona thaa ici ndingĩhota kwenda mũndũ, tondũ no ndĩcirie ũguo ndekirwo no njĩkwo rĩngĩ. Sawa, rĩu-rĩ, koguo thaa ici mũtirĩ hamwe? Kuma hĩndĩ ĩyo tũtiacokire gũcokana rĩngĩ mwana na mweri ũmwe. Ona ndiũĩ kũrĩa tũraga, na kwarĩ 2021 ngĩheo mwana. Nĩ kĩrĩa ingĩkwĩra-rĩ, kĩronda kĩu nĩ ndĩra understand, no kĩronda fresh rĩu thaa ici, na ndũkemene, ti atĩ nĩ kĩ, kũrĩ andũ aingĩ mateithagia nginya angĩ na magacoka kũmeka ũru, rĩu ta we wateithirie na aciari aku magĩteithia, magĩcoka magĩgĩkwo ũru, no ndũkanemene ona ndũkanaigue ũru. Ndingĩmena, no rĩu wamenya nĩwe itiarĩte gwĩtia nĩ gũcokera, nyonaga ta ingĩka ũndũ ũngĩ wĩcokere ta ũcio ndekire. Nĩ njiguaga ũru mũno ingĩtũma aciari akwa magere harĩa ndamagereirie hĩndĩ ĩyo. Ndingĩenda. Nĩguo. Na ndĩ mũnini tondũ na ndikinyĩtie mĩaka 30. Rĩu-rĩ, ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, eventually kĩrema kĩu no kĩrĩhona, ndũkaigua makĩte. Nĩ njũĩ icio nĩ stress nyingĩ na njũru cia gũkorwo ũteithĩtie mũndũ wĩkĩte wega, arabu ũgacoka ũkareherwo gĩconoko mbere ya aciari aku, no ndũkamake. Na thoni nyingĩ tondũ nĩ ma ũguo gũtiakĩagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ ũguo, no nake Ngai-rĩ arĩ o matu-inĩ, wanyita? Asante, thank you nĩ kwaria na ithuĩ. Thank you. Okay. Haya. Sio okay. Hena mũndũ ũranjĩra, Aki mimi Shohi baada ya kuishi na bibi yangu kwa 25 years aligeuka akawa mlevi kwa zile harakati zake za kurudi nyumbani akasikwa na vijana wakamrape na wakamuua. Imagine watu wao wakaniweka jela, nikafanya kesi miaka 5 alafu nikaachiliwa. Kutoka jela nilipata watoto, waliambiwa ati nilikufa, lakini navumilia yote. Pole sana. Kai maũndũ arĩ marĩkũ maya mageragĩrwo nĩ andũ gũkũ nja? Hello. Shohi. Kũrathiĩ atĩa? Uchina ruda die. Karibu sana Macharia Muiga. Ona Macharia Muiga Mokorino. Karibu sana. Nonekana hakwa haha. Nĩũndũ watakariganĩra Shohi-rĩ. Hello. Ndarĩ na mũgũnda kũra Gĩkũyũ.
Ndoroge kumuja gukundi. Tuoka na mutimia ri. Nege vile tada turi. Ine atamacho lile na ciana. Na kuri marutete indo. Na magetia karori. Leo ando abisane na kenja bagi yete nyone ya gwika. Karori gageuka. Makifokera indo ciothe. Ona muthi uyu mathire uguo matura moruraga tauni ya Nyeri. Iwa kuma hindo dike donge. Na miaka no irakirega. Pole sana. Ona muthi udeki gihoro cio ngona bita ciari igiri. Nicho ndo akiuma kiongo. Pole sana. Leo ndegiaga nyiki. No Ngai tondu akireo gitĩ-inĩ ri. Tondeaga na nganyua. Nĩma. Timacaria mwiga mũkũriu na njĩra mũthuru gwĩtwo Coro Maĩ tondu arĩ mĩtambo-inĩ na njĩra ngugeithie mũno. Thengio mũno Macharia. Asante. Haya, ndamũgwanja ina ndagĩka 36. Ndamũgwanja ina ndagĩka 36. Gũkũ tikogi nĩ kwa Inooro. Nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana. Good morning. Kũrathiĩ atĩa? Kũruta maandĩko makũhenio mũthĩ mwendwa wakwa tondũ rĩu nĩnda gũkora ũrĩ na tina mũĩmbanĩirie wonaga na tino kanjĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake arũme merirwo merwamba tinie ndoigire nĩ Gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Kia moisi monyandi negukana niendo kunjiguithia ikwirwo nĩ niĩ ndeyonera thikũ cia moisi nĩ 40 iondo ingiuga niĩ kũna wendo waku ndikũwenda rĩngĩ arũme merirwo merwamba tinie ndoigire nĩ Gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Kurwa motho ndimwendwa twarete raini uana tangi gutanga imenyetire rĩrĩa tene wĩna mũrimũ ũtarĩ na ndawa arũme merirwo merwamba tinie ndoigire nĩ Gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Maingĩ mwĩna tina koiga nĩ sekeretarĩ wanyu ikio mũheaga ributi nokanjĩra mũtirĩ ũndũ nake mũthuriwe nĩ mũrataguo gĩcoka kũigua ndarĩ mũthuri arũme merirwo merwamba tinie ndoigire nĩ Gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Mwĩrĩ waku nĩ mbembe mwanake ũngĩtũire wĩ mũcakwe
Tũraigua mĩthemba mĩingĩ tũkĩmenya nĩrĩ kwĩkũrĩire icingo ĩrĩ nayo ekerwa atĩ oinire iti magũrũ nĩtwaimano ta thĩ na igũrũ na ndagũtharia ngoro-inĩ yakwa arũme merirwo merwamba tiniĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ ndũkorwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Oh yeah, so cio tumwitaga mundu gwitwo Queen Jane rwimbo rwitagwo arume nĩ njegeni. Tinie ndakimera ũguo no ningĩ nĩ rwimbo rũgĩtagwo gĩthemba kĩrĩkũ. Gĩthemba kĩu. Good morning, thank you. We ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, we ũratũigua we harĩa hothe ũrĩ, nĩ tũkwendete, we love you na tunakupenda sana wewe, tunapenda wewe sana. Ndoria tũraria ũhoro wa stress na nĩcio ndĩrenda gũgũteithia kũruta. Hello Inoro. We mwega? Nĩ kwega. Karibu sana. Wewe wĩtagwo atĩa mama? Wĩtagwo Wangari. Wangari, karibu sana. Nĩ ũrĩ wakorwo wĩikarĩirwo nĩ stress? Mũno. Gwathiĩte atĩa Wangari witũ? Wangari ndiramenya nĩkĩ gĩagĩthiĩ na mbere. Ndiramenya nĩ atĩa gwathiĩ na mbere na Wangari, nĩgũkĩendaga akĩndarĩria njĩra stress ciokire atĩa na ciamũikarĩire namna gani. We ciaku cia gũikarire na njĩra ĩhana atĩa? 0722200720 thaa mũgwanja na ndagĩka 42. Thaa mũgwanja na ndagĩka 42. We stress ciana gũkora cia gũikarire atĩa? Hello. Hello Sohi. Yes, wewe mwega? Niĩ ndĩ mwafia Sohi wa Ithaferi. Karibu sana. Asante sana. Wĩtagwo atĩa? Niĩ Sao Kevin. Kuma mwena wa Gĩtũũra gũkũ Keno kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Niĩ kũhĩndĩrana kũrĩ na stress. Nĩ atĩa gwaikarĩte? Niĩ ndahikanĩtie ndĩ young, ndarĩ 19 years old, that was 2019. Ndĩhikia mũirĩtu wa kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Tamenyanĩte nake ngĩruta wĩra wa Shamba Boy hau Kĩgumo handũ hetagwo Kanyore. Rĩu kairĩtu gakĩrĩ ga cukuru karĩ 17 years, karĩ form 1. Rĩu gũka tũgĩũka tũkĩambia mũciĩ. 2018 nĩguo twambĩrĩirie mweri wa mũgwanja. Kũrĩ mwaka wa 2019 nĩ twakĩgĩirwo kana gaitũ ka mbere karĩ kahĩĩ. But unfortunately thutha wa mĩaka ĩrĩ na mĩeri ĩtatũ kana karĩa nĩ gapacire. Rĩu by that time gapacire nĩ arĩ na ihu rĩa mĩeri ĩrĩ. Niĩ tũgĩikanio wega. That time no rĩu nĩ kũhacwo gũkũ Ciĩbarũa kũrĩmia mabundi gũthiĩ Kware kũhũra kagoto. Rĩu nĩ twacokire mwaka wa 2022 nĩguo akĩgĩa kana karĩa ga kerĩ tũkambere gapacire 2021 mweri wa mũgwanja mweri 4. Rĩu stress icio gagĩũka rĩu no anĩagĩa kangĩ ngĩkenera Ngai tondũ akĩaria kana ga kairĩtu. Twagekire gift wa irimo rĩu my mom. Rĩu kuma hau rĩu nĩ acokire tũgĩikarania wega mĩeri ĩtatũ ĩgĩthira. Ndĩhiũhĩria mũirĩtu ũrĩa akĩgĩa hinya. Rĩu stress ciakwa ciokire mũirĩtu ũcio agĩtiga mwana ũcio wa mĩeri ĩtatũ gũkũ mũciĩ gwakwa. Na agĩthiĩ kwao Kĩgumo.
nĩ athikoo kĩgumo ndatwarire mwana wakwa ũtukũ raundi ya thinacarĩ nĩ gĩkinya korwo thaa 2 cia ũtukũ rĩu ngĩkĩmatigĩra mwana rĩu niĩ ndacoka na gũkũ mũciĩ thutha wa mĩeri 2 gũikara kwao agĩtiga mwana ũrĩa wa mĩeri 5 rĩu hau nĩho ndarutire ciakwa cia mbere. Atĩ agĩtiga ũrĩa wa mĩeri 5? Gaka rĩu ga kerĩ agĩgatiga ge ka mĩeri 5 kwao mũciĩ na agĩthiĩ mwena wa Red Hill kũrĩa twĩnagwo nĩgetha Saudi Arabia. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo nĩndathire kwarĩ mweri wa 7 mweri 12 mwaka ũcio wa 2022 rĩrĩa ndathire ngĩkora ngĩgũa hodi hĩndĩ nĩ gwathuthuaga rĩu ngĩgũa hodi ũguo ngĩkora baba warĩ hau nja kana ndiawe ũkamirwo mũciĩ ũcio nĩ baba wambire kũnuma akĩnjũragia kĩrĩa ndĩmũracĩirie nda rĩrĩa njokerie. It was very painful such that manyingatire ta ngui gũkiuraga. Rĩu mũirĩtu nĩ agĩcokire niĩ ndamũbuatire ngĩthiĩ nginya Red Hill kũu atũrĩnaga ngĩmuona. Rĩu ngĩambia kũmũria mwana watiga mwana ahana atĩa nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo. Rĩu ngĩnyambia hau na hau ũguo nĩkĩo ndaikarĩte nakĩo mĩaka 4. Rĩu ona ĩrorete mĩaka 4 kuma rĩrĩa twatiganire kwĩ mweri 14 mweri wa 5 2022. Rĩu ndakoretwo ndĩna ihinda iritũ ndĩna stress nditũ makĩria no wacenderia aciari akwa nĩega my mom and my dad tũgĩkorwo nĩ tũranjadiliana na kaũndũ karĩa mũno nao rĩu baba itũ kinya rĩmwe agoka haha ũtukũ tondũ he hĩndĩ ndacurũririo igũrũ nĩ my brother akĩrega mũkanda ndĩitĩte. It was very painful. No na rĩu nĩ kĩhiko gĩaku kĩa mbere wambe mũirĩtu arĩ mũirĩtu wakwa wa wanake wakwa nĩ ihinda rĩakoretwo rĩ iritũ mũno no nĩnjokagĩria Ngai ngatho makĩria nginya kĩgongona gĩakwa kũrĩa thoma ndungata na kanitha wa Pepper Church Teno rungu rwa Reverend Philip Mugo nĩ mandaithire tondũ ndaririo ũndũ ũcio kanitha-inĩ na mũtungatĩri wakwa na the late bishop wetagwo Bishop Lego matutigire nĩ mahoire mũno na makĩnyita mũno. Rĩu thaa ici korwo ndĩ mũrugo no nĩ akorwo nĩ kĩndũ hakorwo kĩndũ njugaga ndingĩka kĩhiko ndingĩhikania. Yani kũringana nawe rĩu we ndũngĩenda ũhoro wa kĩhiko rĩngĩ? Rĩu niĩ ona tau thaa ici nĩ akinyaga handũ rĩngĩ tondũ arĩ Saudi Arabia rĩu mĩaka 3 nĩ akinyaga handũ rĩu rĩmwe akahũrĩra thimũ ona tau nĩ aranjamire tondũ my brother nĩ amwĩra ona nĩ hikanĩte ndĩna mũtumia rĩu ũndũ ũcio nĩ ũramũjamire ona ũmũthĩ nĩ ekũgũrie kũnfamia kana nĩguo ndamwe ũguo nĩguo kũrĩ but unfortunately rĩngĩ wiki ĩno kana wiki ĩno no ngorwo ngĩũmbũka na niĩ ngĩthiĩ Qatar tondũ rĩu niĩ nani kĩhiko ndiendaga ũhoro wa kĩhiko nĩ ndarengire no thaa ici ndirĩ mũru ti atĩ nĩ kwĩhĩta ndiĩhĩtaga njugaga ndingĩhikania no hikanie no nĩ maturo mamwe rĩmwe ũikaraga ũgekora wĩna meciria maingĩ rĩmwe nĩ ĩkoraga wĩna meciria tondũ ta rĩu rĩmwe nĩ ũgũthiĩ na kugo yani nĩwona rĩu nginya hĩndĩ nĩ ingĩamũcokereire tondũ ndakinya handũ ngamũria mwana wakwa hana atĩa ngamwĩra no nyende gũthiĩ kuona mwana wakwa kwao akanjĩraga kwa gwitũ ndũngĩkinya ngamũria nĩkĩ kĩngĩgiria thiĩ nyone mwana wakwa nĩ ndĩrathũkũma nĩ ndutaga biacara ciakwa gũgũkeno nĩkĩ kĩngĩgiria thiĩ nyone mwana wakwa akanjĩra kũu gwitũ ndũngĩkinya ngamwĩra nĩ sawa. Rĩu nĩ akinyire handũ rĩu ngĩhana ta ndatiganĩria rĩu na mamu wao rĩngĩ twana tũngĩcemania rĩngĩ nĩ ekũngeithia rĩngĩ thoko-inĩ kũrĩa ndĩrathiĩ rĩngĩ no tũcemanagia ũguo rĩngĩ akangeithia no ndikoragwo na ũru na mũndũ tondũ rĩu nĩwona rĩu ũndũ ũcio nĩ wahapenire na wambere ũndũ ũgĩkũrĩkia kũhapeni ndũngĩũcokia na thutha. It is very painful nĩ ũndũ warĩ na stress makĩria no ũmũthĩ thaa ici ndikoragwo ndĩ sawa rĩu ona ngĩaranĩria andũ tũtũrwo njemanagia na andũ nginya mena that pain maragerera rĩngĩ nĩ ũthiaga nginya rĩmwe tũgaikara thĩ nao tũkomanĩrĩria nĩ Ngai nĩ andeithĩtie ndiakirire tũkorwo ndakirire no nĩ gũkorwo ndandingĩre ho ũmũthĩ ũyũ. Thengiũ mũno kana kahana atĩa? Mwana nĩ mwega nĩ nyonaga rĩmwe akĩmũpost rĩu nĩ mũirĩtu mũgima tondũ akĩrĩ na mĩaka 3.5 ona group athomagĩra cukuru ĩtagwo Township Academy harĩa Kĩgumo town hau kĩanda. Nĩ ũhoro mwega
no ndikĩmacokagĩria ngatho nĩmo nĩtũkĩaranagĩria ũguo rĩngĩ akanjĩra rĩmwe ndamwĩra nĩngũthiĩ kuona mwana no rĩu no ndendaga thiĩ na mwana rĩu handũ harakinyĩtwo rĩu arorete gũcoka na niĩ no athiĩ ndeciria ũhoro wa kũhika na thiĩ ndagĩa mũhiki ũngĩ rĩu nginya ndĩronire wega nyambe ona niĩ nyũmbũke njĩke mbeca haya sawa thank you mũno na all the best thank you very much Sohi. Asante sana thank you haya thaa mũgwanja ina ndagĩka 50 we wanekora stress wanekora wĩna stress we wanekora ũringĩtwo nĩ stress wanekora hello Inoro yes wewe mwega Bale Sohi mzuri sana wewe ni mzuri hello sasa tu ni kusalimia kuwa listen silent listener sawa hauna nimepiga mara ya kwanza na ikaingia sawa leo niĩ ndikĩrĩ na ũru ona niĩ no gũkũgeithia thank you nĩ sawa thank you ũcio no gũkĩngeithagia na tondũ ngeithĩtie njũru nĩ sawa no tareke njigue ũhoro wa stress tondũ stress nĩ iroraga andũ na ingĩ marakua makĩonaga tarĩ o itherũ matiaragia hello mwega baba witũ niĩ ndĩ mwega biũ we ũhana atĩa wakinya kĩgoro ĩkora mũndũ wĩtagwo Nduro wa Njogu karibu sana Nduro wa Njogu rĩu ketha mbere tigana stress mũratwĩkĩrĩte mĩthenya ĩngĩ mwagĩte gũkaga ũtukũ tondũ icio no stress ya mũthemba atĩ kĩ ndirakũnyita kwĩ mĩthenya ĩrarĩ mũndũ arokĩraga hingũrĩra inora kĩgo no music igua mĩgambo gũtirĩ rĩu ĩndĩ agĩtarĩria nĩkĩ kĩathiĩ niĩ ndaranyitwo nĩ stress no nĩ nyingĩ tondũ ga stress kanini cianire nĩ gatũmaga mũndũ aga progress no rĩu ndakĩrĩ nayo nene yangũthĩte biũ rĩ nĩ ciana na mũno ũmwe ageka ũguo agĩka class 8 rĩ nĩrakĩoirwo thukuru nakĩoirwo thukuru ĩrĩa atakĩendaga no yakĩrĩ o njega rĩu no akĩigua twagĩikaranga kuga thukuru tĩ njega cukuru tĩ njega by form 2 andĩnirie ngĩona bana kende kĩmũcenjie no ndamũcenjirie rĩ ikũrĩ good school na ngĩthiĩ akĩingĩra wa Tuesday akĩrĩ wabici na whatever nĩ wamenya by Thursday ona kuarĩ mũru agathiĩ gwa tatawe rĩu tatawe andeje wĩrĩ-inĩ arĩ mwarimũ nĩona andũ makĩingĩra rĩu wike arĩa tũlekwo mwanake ũmwe akanjĩra Friday akanjĩra ona twatwario mwana na ũkũratwarire ng'ani ona kũnĩorĩte ĩngĩamenyete atĩa no kũna nĩgĩtũkwa egwa tatawe rĩu by Monday ndaretigwo thukuru tata akĩnjia mũirĩtu atũraga gwakwa na nĩakwĩra ũrĩa arenda akĩnjĩra ni baba rĩ ndauga ni ndĩgũthoma na ndĩgera gĩthomo tene anjĩra nĩ cia mũthemba gani rĩu rĩ ũrwarakara kinya ũgakena wĩcia rĩu mũirĩtu wona mũbũra nĩ kũgũra mbara ĩte njega ũngĩwa mwathani ambe thayũ ngĩmwĩra mama ũguga nĩguo ũgũthiĩ na ndũgathoma no tondũ nĩ njũĩ one time nĩ ũgĩikara ũru rĩ Waka time itimĩtie athiĩte mũno ndauma aba ndagĩka ĩno gĩthiĩ ngĩgũra soda nene mũno ngĩmũgũrĩra video ngĩmwĩrĩra kuma ũmũthĩ ũrĩgũraga ũrĩrĩaga mũgate na nyama every day tondũ nĩ njũĩ one time nĩ ũgĩikara ũru rĩ for the time being ũikare wega no tĩkwenda
no stress yanga pet and I made sure it was so eu to te vinga lukuru nena maka mingi mono ngwa ndi to mo yo ndo ko moringa o eu ave ka ngomona wa ya musie ukikare da nyuna ndo ga thambie kabeti gowa ali ko to ro ronda gutigera no guikaro uguo ketha mboko tera guoko no mune wa ko te ko ni on bare ko ima tu kasi de sore shot ndo ke digu ya dukui ke vingo sia na sio kare igo nyari de dukui singe ati ta mo te kai solete o no ami ai kari ko mwaka musi eu tinha uma boa magaja e moile tu muso que tu que moa de que dia no de que dia ga dia da ga ko doma o na to no na besa mo do ye no que no mia kana ka tu ko no do de kamo maya to no ga ku tal sa mete no ka moile tu ai kara mo ndare na nya we sia se yang tu da toi u dia sia u tu ere mo da nya a que dia to eu dia sukru o ko are ge te age soka ai ke veo maro akenja ake principal de baba dange tekia da vida ma koria dia me unda koria maro ai gete eu ka ake ga strategy kare ba dikaraga de tu de ramona pero ko tene akenja ba no ni maro ngemura he de ko ko je ke ko da ko maro da ko ni dei ko da ko ma ju ge empeza ko da ko soke tie Gugere ukare ku o kure wa embereri udikuo leu da vinga de karanga da gore di moko aga karaga era piso era kumona bahas que dio kuo de ingerai ele da me storia que ya iwe do buena kwa gambesa mura de nación mo ko ka ora da besa akingi ya mwile tuwa kuso sore arajeri de besa ni kusi are nkire to twin brothers to akato ave to kire du dozio o que hagan besa o que ambo como to akade school na ko kwai to mwa we ni ke la to ko tagera tore to bua no eki una ke jugidio mono ke jugidio mono ke ya o tiro mo tero ake vestia na mo tu ne go doma na mo tu ke mo so ga ku o mo tu ko ra ta ko no mo mo ne no ke go sia no se si no e ko ra ke ni ne go da tere go ko ta ko ga tai mo mo ro wa ki ya mere to go de sa ro ja sa ri ro ka ma no e ni o kia sangie na moro to to amarigiti ni sawa thank you mo se ne je karo le ogua da ogua ni asante thank you duro wajagu rero twambe tuikirie ro hanini tha inyanya atigaria ndaika igere roro ibonero wa muthuri wetagwo Tony B Gicoke muthigari ukoragwo kuria kundu gugwitwo Machakos mitambo-ini aranjira wira onake ni atuthikiriria Tony B Gicoke salimika Oisi kwareko
mwana ni ararira na ararira Kamau. Kamau acaririe Ziko uya Kimwaga, agithie kwa nyina wa Ziko kumutwarira mwana. Nyina wa Ziko akira Peter we ndangioya mwana, ati ndangerera Ziko acoke amurerere mwana. Uici kwariko umuoneteko umuigweteko wamuna mwira acoke mwana ni ararira wirenda kamake indo ni gwetho ciethagwo. Ndiromereirie Kamau Peter ndukamake, mawira ni magu muno nituguteithania. Wira uria kuoneka Peter we ndukaurege, ireragira roko-ini Kamau nginya ikaya kuigana. Uici kwariko umuoneteko umuigweteko wamuna mwira acoke mwana ni ararira na ararira Kamau. Yeba kamuingi twayaga ndiri kwaria ni kwendana, muingi wa itũra arekeire Kamau arambe, aranengerwa kĩgĩna kĩa mbeca ige wĩra, nĩguo ngĩona Ziko andũ mwĩrĩ acoke nĩguo mateithanie. Uici kwarĩkũ umuoneteko umuigweteko wamuna mwĩrĩ acoke ona nĩ ararĩra wirenda kamake indo nĩ gwetho ciethagwo. Sikoito watigire Kamau atĩa arĩragĩrwo nginya akarĩra atikwenda. Etagwo Ziko mũirĩtu wa 22, mũirĩtu mũkeni mũno, mwĩrĩ acoke gwa Kamau mwambie mambo sio mambaya. Iko ni teremuko. Yaka. Kuremera. Ona moko aria twaheirwo. Kwamukĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigati kamũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
wakwa mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie Oya, socio tumwita mudogo etwo Ruth wa ma rwimbo rwitagwo hĩa cia kĩgongona. Rwimbo rũgĩtũkinyiria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 8 ndagĩka nĩ 14 gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugino Tana. Thank you very much. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithevethi. Karibu sana. Agĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra
karibu sana. Turaria omothe ohoro wigie kindu gigwitwo depression, stress, depression, maundu wanagerera, maundu mangi wikaraga oguo rimwe na riria ringi nginya mwenyewe ugakorwo nginya ndungihota kwariria mundu, ndungihota ona kumenya ukumera ati. Ini tondu wa maundu maria we wanagerera, ni maundu maingi muno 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 wanagerera, ni maundu utangihota nginya gutariria. Yes, na ni njui ni uramagerera, na ringi ona mangi thaa ici nimo uragerera thaa ici turaria nawe. No ko ringitwo ni depression kiundu kingi ona utangihota nginya gutariria. Haya, sawa sawa, jirai njigwe. No ujaririe kuria kwa 22989, iyo ni namba ya SMS, kana ujaririe kuria kwa thimo 0722 200 720 720. Udaririe ujire atiriri, gwathire atia, niki wageragira hindi yo wagiitwo ni stress, kana kiundu kiria giatumite urio ni stress kiari kiriku hindi yo. No ngene muno na no njigwe ngenete. 0722 200 720 0722 200 720. Hello. Hello. Inoro hello. Kweru atia? We mwega? Turaria nao? Ye gitagwo MK kuma Rari. Ati witagwo u? MK kuma Rari, handu hetagwo Karigo-ini. MK wa Rari Karigo-ini. Haya, ta ndariria unjire atiriri, ni atia gwathiite na mbere? Ni gwathiite atiri. Mutumia wakwa no atahitanĩtie kidogo akĩgĩrwo nĩ aciari ake. Aciari ake makiuga ndagĩrĩirwo nĩ kũhika gũkũ. Rĩu aciari makĩmũgĩra. Twarĩ na ciana ithatũ. Makĩndigĩra mwana ũmwe. Rĩu matiga mwana ũrĩa watũĩtwo gwitũ-rĩ, hau nĩho thĩna wokĩire. Na rĩu niĩ corirwo reke ngũre ndĩrarĩ nginya counseling nĩgetha honie maũndũ marĩa nginya mokire koria gũkũ, to nginya nĩ kũndũ marumanire, magĩcoka makĩmwethera mũthuri. Aya, aciari no mekũmwethera nginya mũthuri? Nĩ mamwetheire na akĩhika itũũra. O itũũra rĩu rĩanyu? Ĩni. Ai. Na rĩu rĩ, gĩtũmi kĩrĩa maugaga ndangĩhika kũrĩ we nĩkĩ? Nĩ maheanaga itũmi? Matiaheanaga. Ona gũtirĩ kĩ kana kĩ, tondũ rĩu twarĩ na ciana ithatũ, agĩkua igĩrĩ, akuire rĩu tũirĩtu tũtigwo niĩ na kĩmwana. No rĩu nakũ kũrĩa ahikire nake, rĩu we nake retha kĩmwana gĩthikũ. Gĩgĩthiĩ kũu. Rĩu niĩ ndatigirwo na kĩmwana njikara nakĩo. No aciari, thĩna wa aciari-rĩ, ambĩte gũthigĩra Naikuru. Ngĩkora nake nĩ orũrire. Ndakora nĩ orũrire ndamenya-rĩ, ndanigũte mĩeri ĩtatũ, ngĩũka ngĩheo rũgano. Ngĩmwetha ndacoka Naikuru ndiathire. Nake rĩu ndaragire kũ, agatigaga ciana nyũmba. Rĩu kwĩra aciari ake nĩo makĩrehire thĩna, makiuga atĩ mũirĩtu ũyũ ti mũũru. Thĩna wakiumire hau, rĩu ngĩona rĩu ndatigĩrwo mwana ndĩrakĩhonire. Pole sana na kiundu kiu. Rĩu no reke tukiuge Ngai agũteithie na ũkĩambe ũkorwo wĩtĩkĩrĩte, yani ũguo nĩguo gwagĩthire? Niĩ nĩnjĩtĩkĩrĩte ũguo rĩu, tondũ nĩndĩrarĩirio nĩ mũtumia mũkaga nake hau, ũmũrehaga thiĩ kana nĩ gatatũ kana nĩ gatano. Ndagĩtarĩ ũrehaga hau. Dr. Betty kana ũrĩkũ? Ũcio Betty. Ndathire na haha na nĩthiĩte nginya rĩu kũrĩ we. Na rĩu
agakihe rugano akandara wega na ngiona nĩ wega ũguo. Haya, sawa sawa, Ngai agũteithie na nĩ ngwĩhoka nĩ ũkũhona biũ na niĩ ngĩrĩ cambĩki mwerũ rĩu. Nĩ ndakena mũno. Thengio nani. Thank you. Na ndio ndahũra kaingĩra kwa Inoro nĩ rĩa mbere. Rĩu wendo kĩigua nĩ ingĩra. Asante. Haya. We nĩ irĩkũ icio wagereire? Nĩ marĩkũ macio wagereire tondũ ndĩna ma ũrĩona challenges? Ũrĩona maũndũ ũragerera? Hello. Hello. Kũrathiĩ atĩa wĩ mwega? Hello, we wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Ambe ũhorie redio yaku tafadhali. Ambe ũmĩhorie. No amĩhoria biũ. Asa ndũhoretie. Ndahoria. Mĩhorie biũ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ndirangũ. Nĩ wega nĩ gũkũigua Njohi. Rĩu rĩ. Nani ndanagerera tũmaũndũ ta tũu. Mũndũ wakwa agakorwo na mũndũ. Na twĩ nake nyũmba na twĩ na ciana nake. Haya, agakorwo arĩ na ndũgũ ĩngĩ. Ni ya kando. No ndaranjĩra na rĩu arekĩra ũndũ ũcio chini ya maji. Haya, mũndũ mũtumia twariganĩtie nake buroti rĩ. Oyo kũnjĩra kanjũria kana nĩ kũmenya itamenyaga kana nĩ kwĩna itonaga. Akĩmũria atĩ atanjĩra na ndũkahenie na ndũkahĩngĩke. Akĩnjĩra ndikwenda gũkwĩra we wĩtuĩrĩrie tondũ ndahota gũkwĩra rĩngĩ ona ndĩrĩa gũthũkĩria gwaku. Rĩmwe nĩ ũngĩanjĩra mũndũ nĩ eragwo no ngorwo rĩngĩ niĩ ndiũĩ. Akĩnjĩra we rĩ, ndatuĩrie ndũthiĩ thikũ ithatũ ũtanyitĩte. Tondũ ndarutaga wĩra hĩndĩ ĩyo wĩra wa soja rĩ. Ũndũ ũcio ũkĩndanga meciria mũno. Angĩmenya nĩ ngũgeria gũtuĩria nĩgetha ngĩmenya kana ũguo ndĩrerwo nĩguo. Ngĩtuĩria thikũ ya gatatũ rĩ, ngĩcema ngĩmenya nĩndahetwo kaobu ngĩmenya ngũtua ndathiĩ wĩra no ndigũthiĩ wĩra. Gũtua rĩu tondũ ndekagĩra uniform ngĩgĩkĩra uniform ndathiĩ wĩra no ndiathiaga wĩra. Ngĩthiĩ handũ ngĩthiĩ bindio-inĩ. Ngĩmenya ngũrĩha mũkwa ĩrĩ ĩtatũ. Nĩgetha mathaa macio nderagwo athiaga rĩ. Tondũ aratua ndĩ wĩra rĩ. Nyona kana nĩngũgĩkorerera ndeto ĩyo nderagwo nyona kana nĩ ma. Rĩu nĩguo ndagĩthire ngĩthiĩ bindio. Rĩu ndarĩkia kuma bindio ngĩkinya gwakwa ngĩkora ndarĩ kuo. Kora no ciana irĩ kuo. Ngĩciũria kaĩ maitũguo arĩ kũ na mũtinjĩraga ta korwo nĩ aceragĩrwo. Rĩu ciana cigĩkĩnjĩra atĩrĩ, mamu arĩ nduka nĩ agũka. Ngĩmwĩra akĩrĩ nduka na ndarera akinyaga nĩ rĩa mbere kana aceragĩrwo ũguo. Ciana ikĩnjĩra nĩ aceragĩrwo ũguo no nĩ agũka arĩ nduka-inĩ. Ngĩcomoka ngĩmenya nĩke thiĩ rĩu thiĩ gũikara nyũmba nĩgetha atua gũka nyone agũka na njĩra ĩhana atĩa. Ngĩcomoka ngĩthiĩ ngĩrũgama na hau barabara. Rĩu agĩũka rĩu mokanirie na mũndũ wake ũrĩa makoragwo nake. Ngĩmenya ndikũmeyonithia tondũ nĩndonaga rĩu haha no ngere ngero. Tondũ ndiendaga gũthũkia ngoro yakwa rĩ. Niĩ ndiamwĩyonithirie ngĩmenya ngweterera ũkinyie nyũmba. Akinya nyũmba rĩ. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩringaringa nyũmba. Akĩũrio nĩ ũcio. Ngiuga ngĩringaringa no ndiraria. Ciana icio ciamwĩrĩra baba uma gũkũ. Ona athiĩ oro rĩu.
akihingura murango nginya ngĩingĩra ngĩmenya ndigũkũũria mbere ya ciana ũrĩa ngwenda gũkũũria rĩu akĩambĩrĩria agĩka tũmaũndũ twake aranjũria kana ũtanathiĩ wĩra ũmũthĩ no naniĩ ngakĩmwĩra ĩhĩ kaĩ gwakwa arĩa nginya ngoro ngĩthiĩ gwakwa itũũra rĩrĩa rĩothe ndingĩenda gũka rĩu agĩkĩruga no ndamũrora ngona amakĩte mũno arĩ na wasiwasi mũingĩ mũno ngĩmenya rĩu ngĩambia kwĩihũrĩria ndĩ o nyiki kĩona nĩ arecuka akona harĩ na ũndũ ndĩramenya niĩ ngĩmenya niĩ ndikwarĩria ngweterera ciana cikome rĩrĩa ciana ciagĩkomire ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ nĩ ndũrĩte nyonete harĩ na ũndũ ũtarathiĩ wega na ũndũ njĩraga angĩkorwo nĩ ũnyendete he ũhoro wothe na ndũkahenie tondũ niĩ nĩ ngwendete nĩ tũgĩte ciana nawe rĩ na ndarora ndĩrona ciana ici nĩ ciakwa tondũ ndingiuga nĩ ciene rĩ he ũhoro na ndũkahenie njugire ndigũkũũria mbere ya ciana akĩnjĩra niĩ rĩu rĩ ngũthiĩ nduka kaĩ kwĩna thĩna gũcererwo nĩ nduka na nyumwo wĩra nĩ thiaga wĩra rĩ mathaa marĩa ndauma wĩra gũthiĩ nduka rĩu nĩ mahĩtia ngĩmwĩra ĩhĩ wakorwo nĩ nduka rĩ nduka waga gũthiĩ tene nĩkĩ ningĩ rĩu nakorwo nĩkĩ tondũ onani no ngĩkaga banjeti rĩ kaĩ nduka ĩno gĩthiaga o mũthenya agĩkĩnjĩra rĩu rĩ kaka wĩna ndeto ngĩmwĩra ĩhĩ mũndũ ũcio mũkanirie nake tondũ nĩ arĩ na gwake na nĩ ndĩmuonire nake na ndĩmuonaga nake kaingĩ rĩ mwĩranaga atĩa nake akĩnjĩra ĩhĩ rĩu mũndũ gũkũrehana nake kuma nduka nĩ mahĩtia ngĩmwĩra ĩhĩ ndirĩgwo nĩ mahĩtia no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ muonagwo nake nĩkĩ mũthenya na kũrĩa ũtaga wĩra na hĩndĩ ciothe ũkiuma wĩra no nginya mũkanie nake akĩnjĩra ĩhĩ andũ tiga gũthikĩrĩria andũ we ũbatiĩ gwĩtuĩrĩria kinya wĩnyitĩre niĩ ngĩna ndigũkirĩrĩria ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ ũgwĩka ũguo ciana ndigĩra we ũthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio mũikarage nake no niĩ ndigũgũtuĩrĩria makĩria moguo tondũ niĩ na ndingĩenda tondũ ndingĩnyita tũtingĩrana wega nake tondũ ndikwenda gũthiĩ njera rĩ ũgwĩka ũguo ũnjehutĩre ũthiĩ kũrĩ we mũikaranie nake nĩgetha ũgĩkene angĩkorwo niĩ ndigũkenagia na niĩ tondũ nĩ ndĩrona ndirĩ na thĩna tondũ no ndutaga wĩra na we nĩ ũgũthiaga kĩbarũa na niĩ thiaga gĩakwa kĩa mweri gĩa cũnja na nĩ na mbia ciakwa ndĩgũcinyita nĩ njĩkaga banjeti o ta ũrĩa njĩkaga rĩ gũtirĩ hĩndĩ itarĩhaga kinya cukuru na ciana nĩ niĩ ndĩhagĩra cukuru rĩ nawe rĩu wagĩthiĩ kĩbarũa wakorwo nĩ kamũtu nĩ ũkũgũra rĩrĩa ite na mbeca rĩ rĩu ndagĩkwĩra rĩu wakorwo na tondũ ndeithagia mũno thiĩ kũrĩ mũndũ ũcio mũikarage nake akĩnjĩra rĩrĩ mũne meciria maku na rĩu agakĩkwo nĩ gũthũkia mũciĩ na ndeto cia kwĩrwo na nĩkĩo gĩtũmire ndũgathiĩ wĩra nĩgetha ũnduĩrie ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ ndagĩkũnyita tondũ ona harĩa nyuma ndũnanyona mwokania nake na kũrĩa guothe muma akĩnjĩra nĩkĩ gĩtũmire wage kwaria hĩndĩ ĩyo watuona ngĩmwĩra ndingĩaria tondũ naniĩ ndĩ mũndũ mũgima na tigũtiga ndĩtigĩrire niĩ thutha wa kũmwarĩria ũguo mũthenya ũngĩ no arokire gũthiĩ kwao akĩndigĩra ciana aya rĩu rĩrĩa hwaĩ-inĩ kĩrĩa ndagĩthiĩ wĩra no ndĩrakiuga mũndũ athiĩre kĩbarũa ũrĩa athiaga nĩ agũcoka tondũ harĩa andũ athiaga wĩra handũ andĩkĩtwo wĩra wa kĩmũthenya rĩu kĩroko rĩu ndaroka kũroka ngĩkora ciana cirĩ ciki ngĩciũria kaĩ mũtanathiĩ cukuru kĩnjĩra ĩhĩ tũtinathiĩ tondũ mamu ndandaraire tũtirĩ na mũndũ wa gũtũũkĩria rĩu gũcoka kũhũra thimũ akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndĩrainũkire gwitũ tondũ ndonire ndũnjĩtĩkĩtie ngĩmwĩra ũragĩthire nĩkĩ noga ndĩrakũhũrire nĩ mũndũ gwake ndakaria ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra stress
ndahurira baba wao ndamuhe rugano rũu rĩ akĩnjĩra ĩhĩ we ũkomũgĩra gũkũ mũciĩ twarĩrie gũkũ tũtikwaria na thimũ ngĩmũra ĩhĩ mũthee mũndũ wa cira wa mwega ũciragwo ta wa mũũru rĩu ngwenda ũthikĩrĩrie tondũ niĩ no ngorwo rĩngĩ itarĩ mwega na rĩngĩ no ngorwo itarĩ mũũru ũguo ũrerwo tondũ nĩnjũ nĩhetwo maũru makwa rĩu nĩguo ndakĩmwĩrire atĩrĩrĩ ngĩkĩmwĩra rĩu mũndũ ũcio nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ wakwa na nĩ wega kĩrĩaga nĩ kũnjĩtĩkĩrĩte ikaraganagia nake no rĩu harĩ na tũmaũndũ nyonaga ndĩrona tũtaroka wega tondũ acokete gũthiĩ ũtukũ magokanagia na mũndũrũme na nĩ mũndũrũme wĩna mũciĩ wake na nĩ mathaa ma ũtukũ na nĩonagwo kaingĩ kinya marũgamanĩtie na kinya makoneka kinya no rĩu niĩ ndaria ndakwenda njarie akĩnjĩra we nĩ ũratuĩrĩtie mbere ĩyo mũrĩtie rĩ we nĩ wambete gũtuĩria menya kana ũguo nĩguo kũrĩ ngĩmũra niĩ tigata gũtuĩria ta atĩ ti ũndũ wa mwaka ũmwe nĩ kaũndũ gatũrĩte tondũ mũndũ ũrĩa wanjĩraga njũria kana nĩ kuona itonaga kana nĩ kũmenya itamenyaga na tondũ mũndũ ũrĩa manjĩraga makoragwo nake no ndĩramanyitire na niĩ ndiratũraga njũĩ atĩ kũrĩ kũndũ mathianagia nake ũtukũ rĩ rĩu niĩ ndinahota gweterera atĩ gũgakinya handũ ndĩnyitire ũguo rĩu endi handendi no ndĩ na ũma mũiganu atĩ harĩ na ũndũ hathiaga na mbere gatagatĩ gake na mũndũrũme ũcio iria akĩnjĩra ĩ tũtikwaria na thimũ haiya ũgoka twaranĩrie gũkũ mũciĩ Hello. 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 Rĩu rĩ yagĩthire mũtumia aikara rĩrĩa onire ndiramũgĩra rĩ akĩũra agĩcoka o kũrĩ niĩ ngĩmwĩra rĩu niĩ tondũ nĩ ũrathita kwanyu rĩ ũrathitanga atĩa akĩnjĩra niĩ rĩu ndoka nĩ tondũ wa ciana ciakwa na rĩu niĩ maũndũ ngĩmwĩra rĩu ona to mũndũrũme ũcio nĩ aingĩ mũno mũkoragwo nao ũtanjĩraga rĩu ona kinya rĩu ndiragwĩtĩkia akĩnjũria kũhe arũme aigana ngĩmũria ũguo ũcio mũkoragwo nake akĩnjĩra rĩu rĩ onake rĩu ndigũcoka kinya gũthianagia nake nĩgetha rĩu ũtige gũtwĩciragia nake onake rĩu nĩgetha rĩu thondeke nĩ ndĩrarĩirio gwitũ na ndĩrerwo ndeto icio cia mũndũ ũcio ndige nake na niĩ ndũgũcoka kũnyona na mũndũrũme ũcio rĩngĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ ũkĩmenya nĩ mũciĩ waku ũgũthũkia hĩndĩ tondũ niĩ ndingĩigua rĩngĩ nĩ muonetwo nake niĩ gũtirĩ tũrarĩrĩria nawe no gũtigana tũgũtigana rĩu o wiki-inĩ ĩyo rĩu acokire rĩ mũndũrũme ũrĩa agoka akinya kũgwĩtana gwakwa ũtukũ arimũ rĩu agoka agetana kinya nĩ akũruma na irumi njũru akiugaga akĩmwĩtaga maraya niĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe akĩrumana nĩ kwĩrwo nderagwo rĩmwe ngĩkorwo ndĩkuo ngĩkĩmwĩra ndume na nĩ ũragĩtwo ndume igua nĩ atĩ arauga rĩu ndĩramũthukathuka na karũhehe ngamwĩra ndũkiume igua nĩ atĩ ũrerwo tondũ ndaigua ũgĩtwo kinya maraya kũu nja akĩnjĩra na tondũ nderagwo ngakira kũmwĩra ngerwo nĩ andũ ũrĩa arumagwo no ngerwo ndaumaga rĩ ngĩona we nĩ atiganĩte na mũndũrũme no mũndũrũme ndarĩ ararĩkania nake rĩu ngakĩmwĩra tauma igua nĩ atĩ ũrerwo akĩnjĩra tikanake nĩ mũrebi na ndũkarie ũkamwarĩria o kĩroko nĩ mũrebi akĩnjĩra rĩu mũrebi nĩ atĩ atangiuga ngĩmwĩra rĩu mũthiĩ njigue nake mũkwaranĩria na ndũgatue ndĩkuo
nigetha hote haria nigetha hote kumwariria nigetha nyone haria ngumurutiria tondu uri kiroko ndagetikira ndeto icio na ndakanda akauga ni maheni akija yeni ndi kuma tondu ndauma ri ukwambiria nyingi kwanjita maraya nawe riu ri ni tondu ndarikanirie nake ndakuria ndeto ciake ndagura ndikwenda ri ni ndigũthiĩ na nawe ndũkarie tondũ mũgũthiĩ ũkũrũa nĩkĩ ndeto icio mũkanjiaria kĩroko niĩ ngĩigua ndingĩkirĩrĩria ngĩmenya tondũ nĩ gwakora ndĩ mũndũ ũrũme rĩ kũhingũra kahora ndiũ nĩwe ũrahingũra nĩgetha kumania na hau ũguo rĩu tũpambane nake tondũ ndĩ mwanaume na nĩgetha amenye ona niĩ ndĩ gwakwa na gwakwa na ũrĩa guothe ndinona ndingĩenda gũikara niĩ ngĩoyaga thiarĩ karĩa ndathiaga nako ngĩhingũra mũrango mũhurũmũke ndahurũmũkire ndahũrire mũndũrũme ũcio thiarĩ cia magũrũ nginya ndigũkũringa kĩongo handũ atĩ ngũkũhũra magũrũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga mburoti nĩ ũkaga kũrumana na ndaneerwo rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ngũkũhe handabu mũndũme ngĩhũra magũrũ gĩcoka ngĩta andũ mburoti ngĩmera moke mone mũndũ ũgũkaga gwakwa ngwĩta na maraya rĩu makiuma kinya mũka wake akiuma rĩu mũka wake rĩrĩa okire akĩona ũrĩa ndĩmũhũrĩte magũrũ rĩ akiuga ithe wa Kamonji nĩ njohi tikwenda gwake nĩ njohi na rĩu mũndũ wakwa niĩ ndakoragwo na meciria maũndũ macio ũrathiĩ kwenda kũmwĩkĩra ngĩmũra ĩhĩ we nĩ arumanaga gwakwa na ndũrĩ wanjĩra akĩnjĩra ĩhĩ rĩu ndeto cia njohi njohi no ĩrĩa ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte age gũka nyũmba ĩngĩ age gũka gwakwa kũrume na we nĩwe mũkoragwo nake kana athiĩ nyũmba ĩngĩ arumane agoka gwakwa kũrumana rĩu niĩ ndagĩthiĩ borithi kũriboti nĩgetha rĩu akorwo na inyuĩ nĩ mũgũkinya ikinya mũkinye no niĩ nyambe ngariboti tondũ niĩ ona korwo no kũraga ndoraga ndingĩamũraga hana ta mũici niĩ ndietereire gũkĩa ndathire borithi ndetirie kibikibi o hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ borithi o ũtukũ ngĩriboti ngiuga harĩ mũndũ ũkaga gwakwa na nĩ ndamũnyita na nĩ ndamũhũra magũrũ tondũ nĩ akũrumanaga na ndĩ na ira ndĩna wacaidi ĩrĩa ndingĩruta moke marute ũcaidi ũcio tondũ nĩ moĩ na nĩ moĩ nĩ arumanaga ona nĩ maraiguĩte akĩrumana borithi ikĩnjũria harĩ mũndũ wona ũkĩmũhũra ngĩmwĩra ĩhĩ no kũigua nĩ maigua tondũ makĩrĩ nyũmba ciao nĩ maraigua othe kũrathiĩ nja gũtirĩ mũndũ wauma borithi ikĩnjĩra atĩ itirũmbagĩrĩra kũigua irũmagĩrĩra kuona tondũ mũndũ no igue mũndũ akĩaria ta ũcio no age kũmenya kana nĩwe ngĩmera ĩhĩ na tondũ mũndũ mũhũrwo arĩ ho rĩ marĩ ho arĩa nĩ moĩ nĩ atĩ akoragwo agĩka ngĩkĩandĩkithia ngĩkĩrwo ngĩroke kĩroko nĩgetha ngĩke atĩ matiandĩkithia ibuku-inĩ ũtukũ ngĩrwo ndoke kĩroko nĩgetha nyandĩkithie ngĩkĩroka kĩroko ngĩthiĩ ngĩandĩkithia na ngĩhoka ũmbi ngĩkĩrwo rĩu rĩ andũ acio mũrigainie nao no mahene rũgano rũrũ waheana ngĩmera rĩu mũndũ wakwa ndakĩrokire borithi kuga atĩ anga nĩ arahũrirwo no nĩ ndamũtandĩkĩte wega biũ kinya ũndũ atahotire gũthiĩ irathi thikũ ta ithatũ thengiũ mũno reke tũhe angĩ kamweke no nĩ twakĩigua rũgano rwaku thank you asante ũcio nĩ mũndũrũme aligongewa bwana kĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo depression arũme gũkũ nja rĩ maũndũ marĩa maragerera reke ngwĩre nĩ maingĩ maũndũ marĩa arũme maragerera gũkũ nja nĩ maingĩ ũrĩa ũtarĩ wona maũndũ maingĩ hello yes kwerwo atĩa Raiwaitha Bethi kwerwo atĩa cũcũ wa Kĩnyogori we mũtoro sana kiumia kĩgima ũrahũrĩte kũngai mwathani njũĩ nĩkĩ kiu hĩndĩ ĩyo ndiaiguaga wega urari mgonjwa nilikuwa mgonjwa lakini sasa niko sawa Ngai
Yatima twagire rukani tiganyimbo turainagirwo tukainirwo kinya kirathira. Ihi Ngai nake nĩ mwega ndona ndacoka. Ire ndona nĩ tũkũmicaga mũno. Ndĩronire ona kũrĩ bahũragĩra. Ona ndĩgĩkũhũrĩire thimũ. Gakũhũrĩra thimũ rĩu ĩkorwo nĩ angĩ magatheka maigua nĩ wa kũmenya ũraria. Nĩ ũhoro mwega, thengio mũno. Rĩu maigua nĩ wa kũmenya ũraria magatheka ngamatirĩ maigua rĩtwa ta rĩu. Ningĩ menya kana nĩ gũkĩrwara kana nĩ gwĩthiĩ mũgithĩra ngĩbukuria maragĩthiaga. Aca hĩndĩ ĩyo no kwega kũigua wega. Rĩu ũkĩrĩ sawa? Rĩu ndĩ chonjo niĩ ndiĩ na kaũru. Thank you so much. Tũrenda ũguo nyona ndakũigua ndakena. Asante sana. Rĩu na nĩ ndakĩigua macaria mũkũrinũ ũrĩa akĩonete thĩna. Ona ndagakwaria ngwĩraga karendi gaka gakwa kararaga kĩoni. Rĩu ona niĩ he kaũndũ gatũrĩte kangiaga mũno ĩ. Ka mama maciaranĩirwo na mami witũ. 1865. Kaĩ mama matagũkena na kandenge na magatĩrwa. Akarũmwo gũtũ. Arũmwo gũgatuma ũrĩa mũrũmi agĩkiumana na nyama. Haiya. Kwaumania na nyama. Rĩu agĩkĩroka kwĩ mami tondũ nĩwe mami nĩwe mũkũrũ kwao mũciĩ. Rĩu agĩtĩra ũrĩa wakĩmũhũra tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrora mũirĩtu no ndiakĩrĩ mũirĩtu ũguo mũnene. Na tondũ nĩ anyendete akĩũria Wanjikũ we tondũ njĩtagwo Wanjikũ. Agĩgĩta na agĩkiuma agĩkĩona ũrĩa arũmĩtwo agĩtwĩra athiĩ thibitarĩ. Na tondũ mama nĩ anyendete mũno no ũmũthĩ ũndũraga ndirikanaga ũndũ ũcio gũtũ kũu gwake. Tondũ nĩ agĩcokire thutha wa gwĩtũra nĩ agĩcokire agĩgĩtũtiga akĩhurũka. Rĩu nĩ nyonaga mũndũ ũcio ngarigwo ona korwo no ũmũthĩ korwo nĩ atwĩrire andũ tondũ niĩ ndiakĩmenye ndarĩ o mũirĩtu ĩyo ũtarĩ mũnene mũno. Rĩu nĩ ingĩtũra ndĩmaririkanaga marĩ erĩ. Rĩu no mama ndĩmũririkanaga ũrĩa akĩrũmĩtwo gũtũ tondũ nĩ ndakĩmuonia rũcinĩ agĩthiĩ thibitarĩ. Nĩguo. Na rĩu rwĩmbo rwakwa ndwakĩragia kũhũrĩra mawaigua wĩ mũremi onao na tondũ ti ndũgũ nawe. Ũrenda rũrĩkũ Wakenya? Rũrarwĩraga kĩrĩa arĩ na irema moko na magũrũ. Rĩu nĩ tũgũcaria horera. Na nĩ wariganĩrwo nĩ kũhũra ndakwĩra ũhũre. Ta hũrĩra oro rĩu we ndũkariganĩrwo ma ndagũthaitha. Tũkũrũcaria biũ. Thengio mũno. Na Kenyogori gũtirĩ na ũru kwĩna thayũ mũingĩ mũno. No rĩu mbura ningĩ nĩ kĩhũĩte rĩu ningĩ nĩ riũa. Nĩ gũkwagĩra. Ngeithĩria Njoroge wa Kĩhuyo. Asante sana. Hũrĩra karwĩmbo kau ngene baba witũ. Thengio mũno, thank you. Na Ngai wa mwari kũrathimia rĩtwa rĩrakuonekanĩre. Asante. Asante. Haya, we njĩra we stress ciaku rĩ ciaumanire nakũ? Nĩ thaa kenda yerekeire, thaa kenda nĩyo yerekeire, yatigaria ndagĩka 17 na ikiuga nĩ gũkinya tũgũkorwo tũgĩcenjia ikinya rĩu. Hello morning. Kwerwo atĩa mũnene? Kwega biũ. Wa mũtũri mũno. Karibu sana Elija wa mũtũri mũno. Gũkũ nĩ tũrai. Rĩu rĩ tahe ũhoro gwathiĩte atĩa ũhoro wa wekorire wĩna stress? Tũrĩ ndĩrenda ndeke tu gũkũhe. No ndaugĩte ndigagĩkũhe. He ũhoro ndũkamake. Rĩu rĩ. Warĩ ihinda we. Anyira aracũgĩa twambanĩrĩirie nayo. O inoro rĩa mbia. Ĩna andũ amwe gwĩtwamũkera. Anjeye ũmenge. Na andũ aingĩ mũno twakoragwo na ihinda rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩ twakoragwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno ya macambĩki. No nĩ gwakinyire ihinda ota ihinda rĩa mĩtũrĩre ũrĩa mĩtũrĩre twaranaga thĩinĩ wa andũ kĩhiko-inĩ. Na niĩ he handũ hakinyire mũciĩ wakwa ũkĩhana ta wainama, ũkĩhana ta wathũka. Indo ndarĩ Takubana, indo ndacinaga makara kũrĩa gũgĩtwo Menengai, na ndiarĩ kĩndũ.
ani kuria ndakikanie nĩ kũndũ gwake rĩitũ ĩni na rĩu rĩ mũtũrĩre nĩ wathire tokuogoma tondũ na niĩ nĩ ngwenda kuga ũũ na ndĩrauga ũguo mũtumia wakwa haha wake aiguaga tondũ ndiraria ndĩ njukũ na ndiraria maigĩrĩra ndĩraria ũrĩa njũĩ na ũrĩa Ngai oĩ nginya igũrũ na nĩ ngwenda kwĩra aciari othe arĩa ciana cio cianahikio nĩ andũ matarĩ kĩndũ matikananyarare mũndũ matikananyarare ona ciana ici ingĩ mbeũ njĩthĩ ndĩnyakagwo rũciũ rwa mũndũ gũtirĩ mũndũ ũĩ no ũkore mwana waku ahikĩtio nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ rũciũ the end of the day ũgakora Ngai nĩakamambararia tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ njata ya mũndũ niĩ nĩ gwakinyire handũ maũndũ makĩhĩngĩcana tondũ rĩu kĩhiko gĩkĩgeni andũ nĩ mahĩngĩcanaga gĩkĩhĩngĩcana tũgakĩhĩngĩcana ĩndĩ ngũririkana mũndũ ũrĩa woka wa nderi wa mũturi nĩwe warĩ racuria hĩndĩ ĩyo na tondũ nĩ tuokaga maita maingĩ mũno ũguo tũroka ithuĩ tũkĩmenyanĩte nawe Wanderi twari close mũno nginya namba ciake nĩ ndarĩ nacio nĩtwaikaraga ona hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ mũthenya ũguo tũgakĩaria nake na nĩtwaragia ũhoro mũingĩ mũno hĩndĩ nĩtwaragia ũhoro wa mĩtũrĩre mũno na ũhoro wa mĩciĩ mũno na kũrũnga mĩciĩ na nĩkĩo njiguaga atĩ ona ingiuma Inooro tu ndagĩka ĩmwe ũguo niĩ nĩnyonaga maũndũ makwa no mahĩngĩcane hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makwa mahĩngĩcanire biũ rĩ na maũndũ nĩ mahĩngĩcana biũ na rĩu niĩ nĩndona rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndahũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Mũkerathimũ na ngĩramũkera rĩu niĩ kumania na rĩu rĩ niĩ ndaigua ta ũhoro ta wakinya mũthia na rĩu niĩ ũrĩa nguona ona ndagererie njoete mũkanda nĩ ngecũria rĩu niĩ mũkerani harĩa hakinya nĩ ngaidire mũgeni kwamba gũthiĩ ningĩ ngirathi igĩrĩ cia canga njoke thiĩ hinge maitho ũngĩtherũkia mahũrũka marĩa ngũthiĩ hinge maitho tunie nĩ anjikũrũke mũkora ngĩona tarĩ itherũ ngĩmũkera ti itherũ ndĩnarĩ niĩ nĩ gũthiĩ thiĩte na ndeto no kamĩaria hĩndĩ ya mathiko makwa mũkera agĩthaitha o hĩndĩ ĩyo akĩhũrĩra Wanderi akĩra Wanderi ca ĩra mũndũ ũcio ndageke ũguo Wanderi akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Elijah gĩkorwo nĩ wĩragwo rĩ Jumamothi ndĩ Kambathi hĩndĩ ĩyo mũgithi nĩ warũraga matũra magĩũka kuona macambĩki akĩnjĩra koguo Jumamothi ũgoka Kambathi niĩ nĩguo ndekire na Wanderi arĩ barabara no anjũragia no mũroka ngĩgĩthi nĩ mokire na mũgĩkũnjo nĩtwagĩikarĩra igĩthĩ na tũgĩkĩaria twaria rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ nĩtaka mũtumia ndamũte mwaka na kĩndũ na twaikara ũguo no reke ngwĩre andũ acio nĩ manjaririe na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na ngĩigua ndacokwo nĩ thayũ depression ĩgĩthira tondũ ndaigua kĩũndũ gĩkĩ kĩroka ngoro ndaigua ngoro yakwa ta ĩhihinye ngaga thayũ ngona gũtirĩ ũndũ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wa riũa rĩu ngona rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte tu no kwĩyũraga no hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkũnjo na Wanderi manjarĩirie ikarĩte o handũ ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Mũkera nĩ ndamaiguire na maũndũ makĩagĩra na reke ngwĩre Ngai tondũ nĩ agarũraga maũndũ rĩ thaa ici ndicinaga makara thaa ici ndĩ na maũndũ makwa ndĩ mũndũ wĩ wĩra maũndũ nĩ magerire kĩhiko nĩ gĩathakarire ciana nĩ ciathomire rĩu tũikaraga rĩu maica mega hau ti hega rĩu tũikaraga maica mega gũtirĩ thĩna ona ndiguaga rĩu kwĩna mathĩna no nĩwona rĩu thĩna wambĩrĩirie gũkorwo mũndũ ndarĩ kĩndũ rĩu ngũthaitha aciari
ndimatare ndĩraigua mwanake akiuga hau athire nginya kwa mũirĩtu akĩingatwo akĩhũrwo ũru mũno akĩrumwo rĩu aciari nĩ mathiĩ kũgerithia andũ njĩra ĩyo na thaa ici nginya kũrĩ aciari reke ngwĩre tu generali kũrĩ aciari rumera kamũtugo matukũ tũrĩ ona mwanake ndarĩ kĩndũ ona rĩngĩ ona mũirĩtu na mwanake matirĩ na thĩna no nĩ maretha gacĩra tondũ nĩ wamenya mawĩra mekuo Katari nĩguo makaruta tu mũirĩtu tu matundi kwa mũthuri makaruta mũirĩtu kwa mũthuri makamwĩra rehia na mũciĩ ũcio nĩ kĩa gũgũteithia nakĩo nĩguo mũirĩtu akajĩria bunjo na agĩcokia ciana mũciĩ nĩ ti ũmwe kana rĩ nyonete gũkũ nĩguo hatirĩ kĩndũ kĩna thĩna thĩinĩ wa kĩhiko kĩao no kĩhiko kĩareho atĩ tondũ mwanake nĩ mũthĩni mũirĩtu akoraga toro Katari nĩguo no the end of the day no aya arona magĩcoka gũkũ matirĩ kĩndũ tondũ mbeca nĩ agĩtũmĩire mũciari nake mũciari arĩmirwo nĩ kũmũbanga mũirĩtu ũcio akinya gũkũ rĩ anyitwo nĩ depression nĩ agathũka mũtwe tondũ ũrĩa ecirĩtie tigwo nake mwanake no anake nĩ agaurire meciria nĩguo rĩu thĩna ndũmenanagĩrwo na aciari matige kũmenera andũ mathĩna tondũ iciko nyingĩ ciroka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩkia kuona ciana cina mathĩna rĩu kĩhiko gĩkahana ta gĩathũkana na ti ciana cina thĩna kĩhiko kĩambagĩrĩria na aciari tondũ nĩwona mũciari no wĩna ũgĩ wa kũhota kũrũga ciana kĩhiko-inĩ tondũ ithuĩ no tũkorwo twĩna mathĩna mbeũ njĩthĩ no ĩkorwo ĩna mathĩna tondũ mũirĩtu wakwa no akorwo ena thĩna gwake na makorwo makĩtahithania na mũthuri no ti ngamũtwarie kĩhiko-inĩ kĩu nĩwe wetwarire kĩhiko-inĩ na rĩu rĩrĩa atwarie kĩhiko-inĩ kĩu nĩonete nĩ kĩagĩrĩire rĩu nĩ ndiagĩrĩire kũmuonia atĩ nĩume kũu ndagĩrĩire kũmuonia ũrĩa angĩikara kĩhiko-inĩ na kĩrũme no ndiagĩrĩire kũmuonia atĩ rĩu ngona ũrarĩa thĩna coka mũciĩ na ndokahundithie mũteithia ndokahundithie muonia atĩ ĩno nĩyo njĩra kĩrĩa mũthuri ũcio aramũhe atoo nĩ arĩbataraga rĩ niĩ nĩ ngũmũhe nĩ ngũhota kũmũhe kĩu aheagwo nĩ mũthuri ũcio the end of the day akanyitana na mũndũ ũngĩ ndagĩka ya mũico ũkona mũndũ ũcio nĩ akũrehera mũrimũ hau ũkanjia kũrũmbũiya mũrimũ na mwana ũgathika mwana ũgatigĩrwo ũkĩrera mũciari ũhaninĩte kũrera ũkanjia gũtuĩka mũciari ningĩ ũkanjia kũrera ciana cia mũirĩtu waku rĩu ona thaa ici aciari aingĩ kĩro maratũma airĩtu ao matuĩke maraya kana njangiri nĩ tondũ rĩu we hĩndĩ waruta mũirĩtu kĩhiko nĩ githĩ ndwamuonia rĩu nĩ githĩ ndwamũhe marũa magwĩka maũndũ marĩa mothe gwĩciria rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ningĩhoya aciari ngĩrĩkia aciari nĩ mamenye kũrũnga ciana ihiko twanona tene ihiko cianathũka na nĩ njũĩ generali wa gatene no nini ndonaga aciari aitũ mũno makeria gũthingata andũ ũhoro wa ihiko-inĩ makageria kũringĩrĩria mũndũ makamwĩra no kũrĩagĩra na ndĩ nĩ kwagĩraga tondũ andũ marĩa nini ũrimũ wa kĩhiko nĩ ũkoragwo wĩkuo no tondũ thaa ici rĩu aciari rĩu marona rĩu mawĩra nĩ maingĩ mũkũgiana na mũndũ ũcio atĩa na end of the day ũgakora mwana ũcio bado onauma makatari onongo nĩyo mĩaka ĩrĩ oka kwanjia gũthumbũka na ciana ciake gĩcagi andũ harĩa mangĩraikaria na mũthuri ũcio wake methe indo maramate indo no tondũ Ngai nĩ okaga na amateithie rĩu niĩ ngũrĩ ũguo thengio mũno na ndĩmerekera ũrũma nyambo na mũndũ ũgwĩtwo mũkera mũndũ ũgwĩtwo Njeria Menge na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo ithe wa John wa Mũtũre arahũka rĩ na andũ othe arĩ Kogoconjo na Kĩrĩma na mũtukanio rĩ na Peter Kĩhara arĩ Amerika rĩ ndĩmere nĩ gĩa kũgũrũ kũu asante sana nawe ũtindio thayũ thengio mũno haya rĩu itigĩtie ndagĩka cigana itigĩtie ndagĩka 5 ĩhande thaa 9 na he rwĩmbo twetio haha cia rũkorwo rũrĩ rwa koragwo rũrĩ rwa Efa na Hashon Maina moko na magũrũ indirikanagie irema rĩcira rwĩtagwo irema
Yes. 22989. Ndageria gucariria mundu gwitwo riri. Yes, guciani ruo ruru. Good. Nĩ ndaruona. Ruru nĩ rwa wa Kĩnyogori. Nĩwe kũnjĩtĩtie rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ũyũ nĩwe ngwenda. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora rĩa ndaimire. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora rĩa ndaimire. Angĩkorwo no mũrege ũhonokio ũnene ta ũyũ no rĩ wanyu kĩũmbe. Mũgakĩre gakĩheo kĩa Ngai ũguo na itherũ. Mũgakĩre gakĩheo kĩa Ngai ũguo na itherũ. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora rĩa ndaimire. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora rĩa ndaimire. No theri kundu kwari ndumanene agicenenia na thina agicaria aria metanĩtio na Iburahĩmu. Ndono theri ngĩkuhĩrĩria nake akĩnyamũkĩra. Ndono theri ngĩkuhĩrĩria nake akĩnyamũkĩra. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora rĩa ndaimire. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora rĩa ndaimire. No turaianĩrĩrie ndamenya kũrĩa ndutire rũng'ũrĩ-inĩ. Iherithia rĩake ti rĩa kũratha no nĩ rĩa gwaka. Iherithia rĩake ti rĩa kũratha no nĩ rĩa gwaka. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora rĩa ndaimire. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora rĩa ndaimire. Ndonete ikeno nyingĩ cia maratathi ciama mũingĩ utakani na thuti. Na githĩ ndĩo nĩ gĩkuũ njetereire ta mbathi. Na githĩ ndĩo
irema moko na maguru sindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire. Muraika kwaria natha wĩiguithia thoni nĩgetha ĩngĩce ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete njoke o ũkombo-inĩ ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete njoke o ũkombo-inĩ ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na maguru sindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na maguru sindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kuamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia njehanamu takĩmakio nĩ Ngai.
Karwebo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gakeu nginya Mũkeu, Mũkĩndũ o nginya Gĩkĩndũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Hallelujah. Ndũkana ndinganĩrie. Caution Records. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo na ngerekia kwĩmenya, aciari akwa manyonirie ũtuĩke Ngai wakwa, ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa, ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanandiganĩrie ciakwa itikone mĩtheko, ndũkana iria ngoro nĩniĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane, ndũkana kĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa manoe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie, tũnua twarĩa nyenderi ũru, tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa, tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro, Ngai ndahoya ũgakorwo ho, mĩario yao ũkamĩtua tũhũ, yũmbũke nĩthirĩre rĩera-inĩ, ĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya, kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra, wendi wacio anyenderi ũru, ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkana iria ngoro nĩniĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane, ndũkana kĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa manoe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩrie, na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we, nowe wiki, nowe wiki, we nĩ wĩkĩraga nguraro, ningĩ ũgacoka ũgacihonia, ndũkananjĩkĩre nguraro, torĩa wekĩrithirie Ayubu, ndũkanahe mũcukani rũtha, ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari, aninĩre ciana hono ũtonga, ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe, maithori ndona ũthaitha namo, ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkana iria ngoro nĩniĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona,
eno ya kwecũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndamwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikoneĩmbara ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki Ngai wa ngoro ĩno ya kwecũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie. Oh yeah, so shoto mwitaga Shiro an rwĩmbo nĩ ruo rũu rwĩtagwo ndũkanandiganĩria rwĩmbo rwega rwatũkinyĩria rĩu kĩroko gĩkĩ kĩega thaa kenda ĩna ndagĩka 12 thaa kenda ĩna ndagĩka 12. Thengio mũno we ũcagũrĩte Inoro we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria asante sana thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria asante na good morning nĩ njũĩ kũrĩ wokĩra thaa ici karibu ngonyite ogeni njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi niĩ ndikĩrĩ na kaũru niĩ ndĩ sawa na ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo atũkinyĩtie kĩroko gĩkĩ kĩega. Good morning rĩu rĩ kũrathiĩ atĩa kũrĩ ũrĩ wewe uka namna gani ndehoka maũndũ maku nĩ mega na ngehoka Ngai no athiĩte na mbere na gũgwĩka wega ngehoka Ngai no athiĩte na mbere na gũkuongerera hinya kũrĩ ũraroka ũmũthĩ Ngai nĩ egũgũtwara na gũkinyie na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Good morning kũrĩa gwa 22989 ĩtĩkĩra kũnjĩra ũratũthikĩrĩria we mwena gani nĩ ithaa rĩa kwarahũrana nĩ ithaa rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana koguo thĩinĩ wa ndagĩka ta kĩndũ 10 ũguo nĩtũgũgĩkorwo tũkĩarahũrana oro rĩu koguo niĩ kĩrĩa ngwenda wĩke ngwenda we ũnjarĩrie nĩ ngwenda ũnjarĩrie na ngwenda wambe ũnjarĩrie harĩa 22989 hau nĩ ha SMS kana kũrĩa kwa 0722200720 hau nĩ ngũkorwo ngĩoya namba ya thimũ yaku oro rĩu nĩgetha ngĩigue nĩ warahũkire na njigue nĩ warahũkire. Asante sana 22989 nĩgetha tũkĩarahũrane ona tũtiĩrĩga kwarahũrana by the way si ndio hiyo 0722200720. Munini mama witũ nĩokaga na thwiti narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatũoya no ndigwĩciria nĩ thwiti wĩa batarĩte tondũ ona kĩenda no egũrĩre
Eto thima ngoro citoka na ineire ngano ingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũkuonia ngano ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo gũcokia ngano Gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ eka wega nĩacokagĩrio guoko ona ũngĩathire handũ na wone wega wacokagia makinya wathire atĩ nyũmba-inĩ yaku no tũrathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokũrigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagio Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũkuonia ngano ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩtwenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũkuonia ngano nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko Oh yes, rwĩmbo rwega mũno rũu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo tũmwĩtaga Phyllis Buthia ndingĩgũtongia we iria ũhete kĩrĩa gĩothe ũhete Ngai ndingĩgũtongia ona ndingĩgũtongia ona hanini. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Thank you mũno nĩ gũkorwo warahũkĩte mũkera wa kĩhoto. Thank you mũno ndakuona. Nimekuona sana kũrĩa Kabathi arajĩra rũgano rũu nĩ rwa Makariũki Mũcũmbi wa Gathambĩ arĩ Kĩrĩnyaga arauga we ndĩ mĩtambo-inĩ. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgũ arajĩra mĩtambo-inĩ nĩ aratũthikĩrĩria. Thank you very much. No ũcio ũngĩ kũrĩa gwa 22989 Shalom brother jitagwo Mũriũki wa kuma Rairufa. Nimebarikiwa sana na mshaburo wangu itagwo Karani Mwenda, Dad Patrick, mom and sister yangu Yvonne na Kamathi, wote wabarikiwe sana na mashabiki wote wa Inoro. Thank you very much. Mwagida wathegio muno geitheka wikuri athibukia morning show and karibu sana jarahurira ndereba ciothe cia Moro Line itagwo Smart Joka Mwatu rikuria Moro. Majitaga Tony wa Marefe wa Choma Zone arahura Dagitari Karomo Man Mwendwa mwili no maguta. Thank you very much. Shohi vipi na kusikiza vizuri sana. Kama waku makuria Karimo Thaya Raja de Mwara hurire all fellow comrades, all the Amathenge Technical na Raja de Mwedithirie all the Marina igeranio ciothe cia NEC July Celis
all the best magika igeranio Ngai amwike wega na murathime njarahurira Mr. Mwai wa Kafungo mwire ni ngũnjiri 5 bag sawa Kamnyige wa 100 thank you very much Mwaniki Thoita wa Muiga thank you very much Gigi wa Thurai kwanya kinywa thank you muno ona he mundu aja ndimwarahurira aikari othe agatho citagwo munywa akuma kuria Gitambuci thank you Mwaniki Thoita wa Muiga thank you Gigi wa Thurai thank you ona mundu gwitwo tagwa Smart Jokam hawa wote wako ndani 22989 niko korogio ya thimu yaku orori getha ngigwe kandi ukiarahukire nidona mundu gwitwo Pyrex Peter arajira niko ndani na niko chini ya maji Joan Shike gwa thengi muno good morning nidona mundu gwitwo ria wakari thengi muno nidona mundu gwitwo Tito wa Cai ari Marigiti thengi muno Tito wa Cai salimika sana no ndirona by the way no ndirona Wakamanu nake ningumuonete na ndamuigwa so hawa wote najua wako ndani riu ngicokereria ndiroka nigetha ngorwo ngioya thimu yaku ndenda gukorwo ngioya thimu yaku kuria gwa 0722200720 nigetha twarahurana kana ni ate mundu wa Ngai yes akiri kiroko kiega muno kia Jumaine asante sana Kagia moyoro hede ya nuhu ado makiambia gutheka makiuga ni urimo na magethie na mbere na kuria maica mategũthima kwanĩrĩire gũkerwo nĩ gũkagia moyoro hede ya nuhu ado makiambia gutheka makiuga ni urimo na magethie na mbere na kuria maica mategũthima wĩhũge wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ tũkĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahuho wĩhũge wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ tũkĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahuho gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai anaria maheni na kiugo gĩake no kinyagia kĩhingaga mĩaka 40 Nuhu agĩaka thabina otarĩ itherũ mbura ĩkĩambia gũitĩka gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai anaria maheni na kiugo gĩake no kinyagia kĩhingaga mĩaka 40 Nuhu agĩaka thabina otarĩ itherũ mbura ĩkĩambia gũitĩka wĩna gĩcoka ũriganĩrwo nĩ Ngai ũkũhete ihinda wathererũka na wona mũthenya mwerũ wĩgeranagĩrie ndũkanakĩhobanĩrio ndũkanone wĩ hinya kana wĩna gĩcoka ũriganĩrwo nĩ Ngai ũkũhete ihinda wathererũka na wona mũthenya mwerũ wĩgeranagĩrie ndũkanakĩhobanĩrio nĩngũkwĩra haya wĩhũge ikaraga wĩhũgĩte norũmie wega
gũkĩra maũndũ mothe Jesũ acokirie kĩũria ũrio nĩ gĩtoka Gĩwendie indo ciaku na kĩhe arĩa matarĩ Nĩguo honokie muoyo waku ũgwati-inĩ Nĩma muoyo wĩ bata gũkĩra maũndũ mothe Jesũ acokirie kĩũria ũrio nĩ gĩtoka Gĩwendie indo ciaku na kĩhe arĩa matarĩ Nĩguo honokie muoyo waku ũgwati-inĩ Ĩkĩrane gũkora wewe hoga Ikaraga wĩhũgĩta Noromia ndiye Ĩkĩrane gũkwĩra wĩhũge we Ti kwega Akĩmenyereire agitagĩra muoyo wake ndũkaiywo nĩ mĩago na ikeno cia mũhuro wa riũa ndũkaheneke ũrwo nĩ muoyo wa tene nĩ wega gũikaraga mũndũ akĩmenyereire agitagĩra muoyo wake ndũkaiywo nĩ mĩago na ikeno cia mũhuro wa riũa Kaheneke urwo nĩ muoyo wa tene wewe ay harokia irato noromia ay wewe hoge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte Arukia irato Notero miedigi Wehunde wega Karubetano kahugo Oh yes, hatiri uritaga jariu mathaa nĩ mega maya Riu ucio tumwitaga PJ Congo rwĩmbo rwĩtagwo wĩhũge ugaikaraga wĩhũgĩte ugaikara wĩhũgĩte tondũ ũngĩkĩa kwĩhũga rĩ rĩu kuona maũndũ matigũgĩkorwo me mega rĩu thaa ici nĩ thaa 9 na ndagĩka 30 thaa 9 na ndagĩka 30 nĩ ithaa rĩega rĩa kũigua kana warahũkire ndenda kũigua kana warahũkĩte we hello kũrathi atĩa karibu sana Mwangi Ndawa wa kũrĩa Thubukia mũnene ate ũrĩkũ ate ndinakũigua ate ũrauga atĩa Rauga atĩrĩrĩ ena gambĩki witũ ũretirwo ira ũrĩkũ wĩtagwo wa Mwea akoragwo haha kĩrĩa Mĩrĩrandi mũthuri ĩyo pole sana family yao pole tũgũteithania harĩa tũkũhota nĩguo arahũra wa Kamanu wa Kĩrere Tito wa Cai wa Marigiti Koge wa Kĩhuyo Mwakijo arahũra Mũgo wa Bidani Malaje Ibidite Thubukia Gĩtiorori Wabici ena tuka ngari Mũrang'ari arahũra Mũcai Mũnanda Akai wa Thubukia othe ngamendithĩria mũthenya mwega na nabu era tũkĩnyitanĩrĩre o ũrĩa tũkũhota asante thank you haya 0722-200-720 wene wejetereire ũnjarĩrie oro rĩu ngĩigua kana warahũkire hello Choi kwero atĩa Njoroge Edi na urue karibu sana Ukono ayo ni uhoro mwega ũcio ndaigua my friend yumwetwo Mwangi Ndawa ni pole kuli shabiki ucio hurukite ama na family yao nĩguo tukunyitanĩra ha tukwota asante reke njire Mwangi wa Njogoke na macharia mũkũrinũ nĩ ngũmũiguĩte wa Kamanu na kumenya rake nĩ ngũiguĩte wa kumenya mama Esi na mama Rose
Mere wa Kanyajara na mere wa Murungaruri. Titwacha ini da muiguro hau. Arĩrĩke mũno na mũndũ gwĩtwo Ithagaceri wa Rumagogo gĩtaũ arĩ kũrĩa Ithagaceri wa Rumagogo. Mũngiristi arĩ gũkũ rigi no arĩ gũkũ Nyĩrĩ na Ndutu wa Twana rĩ. Na arĩ mwanake ũrĩa hau gĩakanja wĩtagwo Gĩchũkĩ wa Gĩthĩnji. Na mũtumia wake Anne Rose Wanjĩra. Asante. Wajamba agĩthogwo rĩu gũkĩhuio reke ndĩmũgeithie. Thengio mũno Njoroge. Na mũtumia wake Mary. Asante. No nĩ ngereka ngeithia andũ arĩa akĩgogo-inĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Njoroge na Wachira wa Njoroge. Nĩguo. Okay, na mũthuri gwĩtwo Ngirũthio arĩ hau na JM Menge na Mũgwabi Dani othe rĩ. Asante. Matinde mũthenya mwega ona Chohi atinde agĩe mũthenya mwega. Thengio Njoroge, thank you. Thank you so much. Asante sana. Ucio nĩ Njoroge akĩhuya mũndũ gwĩtwo Tito wa cai nake haha. Tito. Sohi. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ. Tũrĩ arathime gũkũ ĩ. Aya kũrĩa Marigiti marauga atĩa? Gũkũ rĩ. Tũgũkĩhorera baba witũ na gwetera mũthenya ũngĩ. Hau nĩ hega. Nĩ ũhoro wa ma. Ndũkĩrĩ okuo wega. Niĩ ndĩ chonjo ndiena kaũru. Ndakĩigua ndũrakĩrĩ mwega ĩ. Ngai nĩ mwega nĩ ũrakĩiguire wega. Rĩu ndĩ sawa kabisa. Tũrakomicĩte mũno. Twarahũre ũũ? Rĩu njĩrĩra wa Kamano wakĩrere ũkĩre. Abatũngũra Nyojo wa JM Menge rĩ. Njoroge wakĩhuyo na Gaceri wa Rumagogo. Othe nginya Theuri wa Injinia na wa Jeni wa Gĩthĩra. Akũranje wa Kĩkobe. Paũrũnga wa Kĩmaũ-inĩ na Papa Mũrũnga rĩ. Mwangi Ndawa na Gĩthanya wa Iroti rĩ. Matigĩtire thayũ na Gĩtonga wa Mawingu. Na ũngĩkĩona rwĩmbo rũrũ rwa Karisi rĩ. Ũrũĩrĩri rĩ. No tũkene mũno. Good. Na no agerie nĩ customers ya hakwa. Ndagĩrĩka. Asante sana. Asante sana baba. Thengio. Aya, ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Tito wa cai arĩ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti na no tũragĩthiĩ wega. We ndiũĩ kana nĩ warahũkire. Angĩkorwo nĩ warahũkĩte reke menye. Hello. Aya, 0722 200 720. 0722 200 720. Jariria. Mwana wa jariria rĩ nĩngũkuona na nitakuona vizuri na maũndũ megũkorwo me sawa sawa. 0722 200 720. Ũngĩnjarĩria hau nĩngũigua ngenete, nĩngũigua ndaiganĩra na nĩngũigua maũndũ mothe makĩrĩ sawa. Tasikia vizuri sana.
kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune hũra star 812 star 789 hash Nĩkũrĩ na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune hũra star 812 star 789 hash O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thengio Ngai ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ma wendo hana mũndũ waigania gũka nĩ ũkaga Ngai ũkaga hĩndĩ ĩrĩa ndakinya mũico Ngai waigua kangũrĩra nĩkũigua wega ngoro-inĩ ndarora wendo ũyũ wa Ngai wakwa ũrĩa ndutĩte na mana nĩ kũnene njũĩ ingiuga atĩa niĩ na ndĩmũgocire Ngai ũyũ ayarĩwa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Ngai ũyũ ayarĩwa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Ngai ũyũ na nĩ mawe wa magegania tondũ ũndũĩ na marĩtwa makwa mothe ndũngĩnengera ndũngĩkĩra thimo gĩakwa tondũ wanjũĩ ona itano mũnda-inĩ ya maitũ ngĩgweterera niĩ ndikoragwo na nganja tondũ nĩ njũĩ nĩgũka wendo hana mũndũ Ngai ũyũ ayarĩwa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka ayarĩwa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka
Mariana Murioma kue Utoma herida Nungata ya kumatia kuire Tada mwisho wao Wale kabere ya kungai Tada mwisho wao Wale kabere ya kungai Ayore wa magagania Ukama hedere Nienginye temboiso Hedere adosiako Siale ya wadakarara Uweka keungi Nuse kwa igaswana Ayoyonga yoyo Ayole wa magagania Ukama hedere Niengine temboso Hedere adosiako Siale ya wadakarara Uweka keungi Nuse kwa igaswana Ngayoyonga yoyo Ayole wa magaganyata Wayaga maduro Poka matua giredi nambemwe Ya matarekeana Kama ubanariri waku Udheni ukamuoya Kamuruta roko goine Waraya kwa Atarara mwadhani Naana mono Ayane ukaneho Ayonga yoyo Ayole wa magaganyata Ukama hedere Nienginye temboso Hedere adosiako Sihale ya wadakarara Uweka keundo Nusekwa igasona Ayoyonga yoyo Ayole wa magaganyata Ukama hedere Nienginye temboso Hedere adosiako Sihale ya wadakarara Uweka keundo Nusekwa igasona Oh yes, rwimbo rwega muno rwa Njuguna Gĩcaha, rwimbo rwĩtagwo Ngai nĩ ageka kĩũndũ. Gatukinyeria rwĩtigĩtie ndagĩka o 14 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa 10 ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10. Mũndũ gwĩtwo Karura nĩ egũkorwo agĩkĩingĩra gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ nawe maundu maku magikorwo me sawa sawa. Hena mundu uranjira cohi njarahurira Mwai wa Kabugi mitambo-ini muno cio ni mundu gwitwo Kanyingi wa 100 kuria Laikipia. Ni ndakuona Kanyingi, ndumiriri yaku ngumithoma uguo njitikirie thome uguo iyo ingi ni ukwira mundu ucio uria urenda na njira ciaku wanyitha ukunjitikirie ndimithome uguo tondu ndakimithoma uguo urenda ri iyo ingi ni ukurihira advert ndikwenda iyo hapana taka hiyo. Thank you very much mundu gwitwo Baba Jao Peter Gashau ari kuria Seattle Washington. Asante, ni ndakuona Peter Gashau, thank you muno. Asante. Reke njigwe no ungi warahukite. Hello Waitha Bethi, kurathi atia Wakamano? Wakamano ndari na thina. Karibu sana, urenda twarahure unarua Kenya mbegu cokerie ngatho na tukiarahuranaga na ndua tondu undu ni twakite micii. Thank you muno Wakamano. Andu ni meiturunire wega ta wega na ndoro cio nungenirie. Asante. Reke twarahure patron witu Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSUGW. Na mutumia wake makiria ndimuririkanie wa Karura ni maroka ona Wanjiru githe ndagikorwo kuo magioke nigetha magithomerwo kiugo magituthomere ito acai wa marigiti ni ndimuiguire muci ucio Njoroge akihuyo Msemwa Nginjogo Luce wa Twana na wa Njohi wa Kigogo-ini na Theuri wa Injinia Njuguna Aleso na Mugo wa Vidani ri Narataku aria kirere amuthite ni othe makiarahuke no merage ndimendete kinya itha wa Gaceru wa Magogo na JMG othe. Thank you Wakamano, asante sana. Hello haya 0722200720. Hello haya
we niwe wi kou gatigirira ni wakinjira uratuthikiriria wi mwena uriku kuria gwa 22989. Hello. Hello. Kwerwo atia wi mwega? Magasio. Karibu sana. Yafaji siaso raisa kuri. Yobe ithike. Aidadi ogwetwo jogo ekundo gwetwo rurungaire. Sister ogwetwo nyina wa ndungu kana na muthuri ogwetwo kamwana me kundo gwetwo gwa gitauri. Ikario bya gondo gwetwo sorai kamukunji othe mageithike. Ni hega hau thengi. Ndimere atiriri. Utire yuraga na deke. Thengi kiroko kiega. Asante. 0722 200 720 0722 200 720. Weno warahukire. Hello. Kurathi atia? Generali. Kurathi atia munene? Hello. Kayo utarajigwa? Ndirakoigua wega biũ na ngayo ũtaranjigua nĩ gakiri. Kuma gũkũ ũguo Makuyu. Twarahure ũ? Twarahure mbarĩ yothe ya Mwangi wa Mararo. Tongoretio nĩ bamĩrĩ ya Kĩmani. Kamande wa Mbombo rĩ. Ndikĩmwĩra yũkĩre nĩgetha tũkĩmenye tũgũtirĩ ngwarani maugĩithi. Atiri ũndũ ũngĩ thengio. Thengio nĩ twakĩra nĩ watũrathima. Asante. Haya. Thimu ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ, 1 or 2. 1 or 2. Rĩu twambe tũkorwo tũgĩeterera mũndũ gwĩtwo Karura. Hello. Kũrathi atia? Ukina orwe. Karibu sana. Mwathi wega muno ora magoki na ngofu. Ndoiza waga ceri. Ndaigua athiwira takwa ujo tito wake wa marigiti geto wa Karubo. Bari muige wa magino amatunguru muce mwangi jogore. Na wajeni wagithiga ndaigua joroga wakihuyo hau na John githenya ndikwa nyathire. Mugo wa bide ndaikirite mode ndaina ndekugite. Jecha papa na mukimu wa Mungu na miru wa murungaru. Joroge wa matungu joroge wa muga tundu na wa kamano rwenda maigwa pita serere na anyike makanika ri. Ekeje na murtu gota jagawa hazo kwa shama ni wa Izaka. Mutu gota wa jiwa kwa nafaja mbali mai dakari na na jeni wake. Kama maguna ben gizwa gereje menge. Oda meka mitabo ine. Asante ugena muthenya mwega baba wito niguo. Kana machito. Aya sawa. Aya. Riu ya mwisho. Twarahurane riu ya mwisho. Tukimalizia. Hello. We mwega. Ndi mwega muno Joroge. Etagwo yes Joroge wa kuria. Ni Joroge mugatundu sagera na Ivacha. Yes. Ni kwenda kwarahura jeshi ya papa. Itawa Rumagogo. Jatha wa Mwangi. Johana wa Muikia. Na ndegwa Kamunya. Na bari ya githukime Murungaru. Thengio muno. Wega. Asante. Good. Rĩu ngũcia tũkwamba tũkĩarahuki harĩa ha 22989 22989. Gai mbono, akero gamia pura,
Oh yes, rwimbo ruthaka muno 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 rwetagwo Elijah akiuma muciĩ rwa Hezedongo na rwimbo rũu rĩ nĩ nyĩmbo imwe iria ngoragwo nyendete muno. One of your favorites. Na nĩ rwimbo rwega. Karibu sana nyina wa Gesi. Ndi mwega. Uri okuo? Ndi okuo na Jesu. Ewe ukoretwo hana atia? Ndi thayo ndi na kauru. We nĩ woneka nĩ watheuka kaundu keho. He kaundu mundu egũthiĩ rũtha agicoka rĩ. Ona ndũrabatara gũtinda ũkĩũria ka mũndũ ũcio ararĩ rũtha ka kũrathiĩte atĩ. Nĩ ũreyonera. Nĩ ũroneka. Nĩũroneka. Koguo rĩu kũu nĩ kwĩra Jeff atĩ cinia ũtagũtinda ũkiuga ciugo nyingĩ. Nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ abata karũtha ona niĩ no ngũka oe rũtha njoke rĩu theũkĩte gĩthemba kĩu gũtheũka. Ona mwarĩ wa Karura ndĩronire onake agĩcoka. Nĩwamenya ndweciria nĩwe. Haya, niĩ no tũtiĩrĩgaine kiumia kĩrĩa kĩngĩ tũtinonana. Mũtiĩrĩga kuonana na niĩ ndikĩmuonete. Gũcaina. Arathire aracoka mũcainu. Niĩ nani. Kamũrembo gũcaina. Niĩ nani. Rĩu njetereire ũguo tondũ rĩu rĩ. Maũndũ maya matigũikarwo ningĩ ũguo. Ũtigwo thutha. Kaba gũthiĩ onawe ũkĩocainĩte o kidogo. Otherwise uko salama? Ndi na ureke njokerie Ngai ngatho. Nĩguo. Njuge ndĩ mwega ndĩ mũgima. Nĩ ũhoro mwega. Na nĩ akĩnjarahũra. Ndakeninga. Rĩu nĩ a brand new day. Yes. Rĩu tũtindĩkana nayo wega. Nake Ngai atuĩke wega. Wewe mwega? Niĩ ndĩ mwega biũ, andũ akwa othe nĩ ega. Nĩ agitĩre. Wote sawa kabisa. Yes. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ĩni. Aha, ndũkĩmageithie othe. Rĩu niĩ ndathi nĩ ngũmageithia othe. We nĩ ũrĩte? Keki rĩ, niĩ mũgũre atĩ arerutĩire atĩ arandĩra. No tũtirĩ tũraiguithania. Cira ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩra tondũ nĩ ndĩrakĩmũririe atĩrĩrĩ. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, no wĩke maũndũ mangĩ o maingĩ, no ningĩ rĩu gũkĩndĩra keki ya bana. It's too much. Yeah, it's too much. Nĩ mũno. Rĩu rĩrĩa arahinyire. Aca, rĩrĩa arahinyire ũguo rĩ. Nĩrĩo aracokire gũka kũnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ũragĩtetana nĩ ũrarĩire ĩngĩ ĩrakĩrĩ kũrĩa Huruma Children's Home. Sunday. Tondũ niĩ ndakĩrĩ mwena ũcio. Rĩu nona ndĩrakĩamba kũrigwo nĩ atĩa ingĩcokia, kĩu gĩtirarĩ na comeback. Ũrakĩona wĩkĩendire mũno. Yona mwana wene nĩ kũhutĩte tondũ akĩhũthĩra thimũ hũrani gĩthemba kĩu rĩ. Yatigara tu nake ndamwĩra nĩ sawa. We nĩ ũraigĩirwo na kanini? Ĩni. Aya. Ndũcerage na arata arĩa njeraga nao? No, nĩ Morini kana nĩ ũcio ũraruti? Atĩ Morini? Nĩ ũcio ũrakũigĩire kanyamũ? Niĩ rĩ. No mũndũ ũgwĩtwo Benjamin. Nĩ Benjamin? Ũcio mũthuri nĩ mwega. Nĩ mwega. Ũcio mũthuri rĩ. No niĩ ngwĩciria arekire o mathabu ta ma mũgũre. Ararora amenya cohi nĩ arĩire keki. Arĩire keki mekũrĩa na ciana cia Huruma. Aramenya ũyũ rĩ, reke nengerwo arĩa matarĩ maracama keki ĩno. Niĩ ndĩendaga tondũ ĩrathondeketwo ĩrarĩ na kamaikoroboni rĩ. Niĩ ndendaga kũrĩa kamũthia kamaikoroboni. No nĩ ndĩrakĩmenya ndingĩgakorerera. But it was enjoyable. Nĩ mĩaka 22. Yes. Na ithuĩ by the way nĩtwamĩkũngũĩra wega na ciana icio cia kũrĩa Huruma. Ndamonire nginya rĩu ena new dancing styles. Urauga new dancing style tati cira ũrĩa ndacokire gũkora mũciĩ wa Wanjirũ. Kwa nini hatukwenda na wewe baba? Ngiuma rĩ, nĩ ndĩramwĩrĩte na enda job. Rĩu ndaretĩkĩra. Anjũria nĩkĩ ndĩrathiĩ wĩra Sunday. Ndamwĩra hapana, leo tuko na birthday. Wanyita? Anjĩra kama mnakuaga na birthday kwa job yenyu. Ambĩrĩria gwĩkĩrĩra nganja handũ haha. Rĩu rĩ, nĩ aracokire thutha-inĩ. Magĩikarĩte mathiĩ kanitha mainũka rĩ, ararora kũrĩa mitandao-inĩ makĩrĩ nda nyina
arona ngeina maracemania na baba ona dinare kwa service ithire ahurirwo rero atiriri daddy una dance vibaya ndake abadari gore ndito iriko ici ndireterera ndiroria lakini kwa nini ulikuwa unaenda kwa toto na unaniacha unaacha toto yako unaacha toto yako unaacha toto yako na uko na toto na kwa toto ingine huko ndiraigua thina urathina ngoro urainukire na ki ndagithie ndutigokigeria kugura tu nyamu tu cebecebe uguo nigetha gwikwo atia hojoherwo riu na turathie na turamukirwo wega kiroko kia riu kia irari ndiraukiriro ringi tati uliacha toto yako ndiakiendo nyume kindu kingi ndirakiendo nigetha nyume kindu kingi irajiro rio higite riu nio higite mbere ya biaka yake no riu ginya ndiramba kuga amenya nguthukumira haha riu ndiraka ngathukumura uguo no ndirehitithirio njuge ndikagwika atia ndukagukua toto yako kwanja muno ngithie kundu kwina keki na twana kwina keki na twana na kundu twana tura dance ndicio ninderirwo nindiraheirwo na ndirerwo njuge mwihitwa ndikana gitiga no kurari kundu kwega muno ntwana twega view niguo ni andu mekite wega muno na Ngai agaro marathima na kimeke wega amen riu ri karibu sana thengi muno cohi ugie na muthenya mwega Ngai akurathime amina na Ngai akienda rucio tutikiri haha tutigakionana no tugacokia ngatho na ngwendithirie muthenya wa kirathimo asante no gitino tongorio thengio muno na usalimiane sana asante sana thengio muthikiriria gia na muthenya mwega Ngai akurathime na gwike wega ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe Hana wa Elikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na komĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico o ta Hana wa Elikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na komĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe Ndiwĩre andũ a gwitũ ti kũrĩa ndendete na ati maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro
ngoro no thio mere atiriri ati thata no yongithie mere thina nduturaga maithori ni mari muico thie wiri andu agwitu ndikurira ndendete na ati maithori ndi maingi ni thina wari ngoro na wathio mere atiriri ati thata no yongithie mere thina nduturaga maithori ni mari muico. Nyimbo icio mainaga ona igeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehikaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe ndiatindagĩrĩra nyimbo icio mainaga ona igeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehikaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Thank you so much. Etagwo Jerothiga na rwimbo rwega na ri gakeno kamwe. Ati Ngai no atume thata mundu uretwo thata maitho-ini ma andu atuike nyina wa nduriri atuike wa kuongithia mundu urarorwo uguo ni andu akoneka atari na kiene. Ngai no atume muturire wa mundu ucio ugaruruke na ucenjie na maithori make makinya muthia na kiha giake gikinya muthia na kwirigwo kana kwimena gukinya muthia. Koguo rucini rwa umuthi turahoya Ngai atuhe nari gakeno kamwe ona gutwarahura atwarahura rucini rwa umuthi gutuhe kirathimo kia muoyo muthenya uyu mwega. Reke tuge ni Joey ni ndina gikeno ni undu wa kirathimo giki ni ndi mukenu ni undu wa kuririkanwo gutaranirio hamwe na matigari make. Ewe muthikiriria wakwa hihi wewe mukenu we ni urakenerera muthenya wa umuthi we ni urakenerera na ugathie na mbere na kwihoka Mwathani na kumenya ati tiga niwe gukorwo ari mwena waku tiga niwe gukorwo ari mwena wakwa na manama tutingiri haria turi umuthi ngoro citu tugaciuria rucini rwa umuthi tugugitangika niki tugwitikira ngoro citu ihinyiririke niki tugutuma ngoro citu ithinike niki. Mwathani ari mwena witu ritwa riake rirogocwo. Bwana asifiwe. Karibu sana muthikiriria rucini rwega thaa 10 riu ina ndagika 9 ni muthenya mwega wa tariki 29 mweri uyu wa mugwanja 2025. Ugitua kurora wega muthikiriria Ngai ni atwikire maundu manene gukorwo tukiona Tuesday ya muthia mweri uyu wa July ni kirathimo. Ati ukiona riu Tuesday igi ugakorwo kuri mweri mweru mweri wa kanana hihi kirathimo gikiri we ukiamukirite ni wega uriku ithito tha cia Ngai. Kirathimo ta giki na kuririkanwo kwa njira inori ni atia wikite nigetha uhote gukorwo uriho umuthi ithiti Mwathani gukuiguira tha ona ni rucini ruru tha ici gacokia ngatho tha ici ngera Mwathani ni asante tondu ni ma Jehova ni atwendete na kaba kwendwo ni Ngai gukira gweterera kwendwo ni mundu wa thi. Kaba kwendwo ni Mwathani kaba gutwaranaga na Ngai kaba kwihoka Ngai gukira kwihoka mundu wa thi tondu mundu wa thi ni agukunyita guoko umuthi ndagika iyo igi ni akureketie uthie rugendo uri wiki. No muikare thi na mwarie na mundu na mwarie na murikanire na mugie na kariko kega na kwirire maundu no ndagika iyo igi agakorwo ari wa gucenjia. No Ngai witu ndatari uguo. Ngai witu ndahana githemba giki ritwa riake rirogocwo. Ni tuoka nigetha atuthereruke muthenya mwega nginyagia thinacara cia rucini. Hihi we muthikiriria wakwa ni wihariirie nigetha tuthereruke tugithie na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa
ceceni ya Inoro FM miaka ĩno 22 years. Reke twire Ngai witũ nĩ thengio. Nawe mũthikĩrĩria witũ, Ngai nĩ akũhete hinya, Ngai nĩ akũhete thayũ, Ngai nĩ akũhete gĩkeno, Ngai nĩ amenyereire ngoro yaku, akamenyerera maũndũ maku marĩa wendete, Jehova agatuĩka wa kũmamenyerera. Karibu sana nigetha tucokie ngatho harĩ marĩa twetereire, harĩ marĩa twĩhokeire Ngai, harĩ marĩa twarĩirie Jehova atuĩke wa gũtũririkana, nama no tũgũthiĩ na mbere na gweterera. Ngai wa etereri ndamaconoraga, Ngai wa etereri nĩ mamũkagĩra arĩa makoragwo marĩ a kũikara marũgamĩte na kiugo gĩake, marũgamĩte na makoragwo merĩirwo nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ njũĩ nĩ ngaina rwĩmbo rwerũ. Koguo mũthenya waku mũthikĩrĩria nĩ ũkinyĩte rũcinĩ rwega wa kũina rwĩmbo rwerũ. Karibu sana, tethererũkeni. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Bwana asifiwe sana. We wĩ nja wa bũrũri nĩ ngatho onawe na ũragĩtũthikĩrĩria wĩ wĩra-inĩ. Ngai agwĩke wega na akũrathime na wĩra wa moko maku rĩ, Bwana akubariki sana. Ndiramenya hari ũrĩa ũngĩ nake ũhurũkĩte tu, maybe arĩ gĩtanda-inĩ agĩtũthikĩrĩria, hari ũrĩa ũngĩ nake twakorwo thibitarĩ-inĩ agĩtũthikĩrĩria. Ngai arokũririkana na Ngai arogwĩka maũndũ manene. Tũmwĩtaga Jehova Rafa, tũmwĩtaga Jehova ũhotaga maũndũ mothe. Koguo gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Reke tũrehe mabataro maitũ harĩ we na ndagatuĩka wa gũtũrekereria kana kũreka mabataro maitũ maikare marĩ mabataro tu. Apana. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 13 tukiaranĩria rĩ, tutiaranĩria kũrĩa kwa 22989, tukiaranĩria rĩ, tukiaranĩria kũrĩa kwa Facebook live, tukiaranĩria rĩ, tukiaranĩria nginyagia na WhatsApp number ya 0722 200 720 na ndĩna mbia Inoro FM ceceni yaku we. Nĩ ndĩna ciringi 10,000 iria ndoka nacio nĩgetha ngũnengererie rũcinĩ rwega. Kĩrathimo gĩkĩ gĩa 10,000 nĩwe ingĩenda wamũkĩre, we ũrathikĩrĩria, we ũranyitanĩra naniĩ na kĩrathimo gĩkĩ mũthikĩrĩria ũgũkĩamũkĩra kuma kwa Rembesha Maisha. No kũhihinya *272*1#. Jokere o rĩngĩ *272*1#. Ũrũmĩrĩre mũtaratara ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo kĩrũmĩrĩra na kũhũra namba ĩno. Ndũrabatara gũkorwo wĩna credit thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũrĩa tungĩkũririkania nĩ atĩ we wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nowe wĩtĩkĩrĩtio na mũhe rũtha rwa kũingĩra kwa Rembesha Maisha. Na Rembesha Maisha nĩ hetũkie ĩgathũrimwo wega na ĩkaheo marũa nĩ BCLB kũrĩa license number nĩ 199. Cihandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Na tukĩrĩ na mũrata ũgũkorwo akĩingĩra nĩgetha akorwo agĩtũinĩra rwĩmbo rwega. Arata me haha, Sami Rongo na Sami K. Kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyĩire Jehova. Eni karibu sana ta ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere mũthikĩrĩria. Ndamenya twĩna mũgeni ũmũthĩ ũragĩtũthikĩrĩria. Ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩega gĩa kwĩnyerekia mbere ya Ngai na kwĩra marĩa kana kwĩra Ngai marĩa ũngĩenda amenye, kwĩhoka Ngai mahinda mothe, kumwĩra na kumbũra atĩ niĩ Mwathani nĩ njũĩ wĩ Ngai mahinda mothe, nĩ njũĩ wĩ Ngai gĩkeno-inĩ gĩakwa, nĩ njũĩ wĩ Ngai ona thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka gwakwa, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrathimanaga, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhoreragia makũmbĩ, niĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai mũrata ũrĩa wama, mũrata ũrĩa ũtakandiganĩria. No mandiganĩrie othe, no mamene othe, no nĩ ngwĩhokete Mwathani tondũ nĩ njũĩ ndũmenete arĩa wĩcagũrĩire. Hoya gũcagũrwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Tigana na andũ. Reke guoko kwa Jehova kũrute wĩra wake. Reke guoko kwa Jehova gũkorwo gũkĩruta wĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ihoya rĩaku ũmũthĩ nĩ rĩrĩkũ? Wetereire kĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai nĩ agũtua matigari make rũcinĩ rũrũ. Nĩ kuga Ngai nĩ akũrũwĩrĩra ũtukũ wothe. Nĩ kuga Ngai nĩ akũhe favor ya mũthenya mwerũ. Nĩ kuga Ngai arakwĩra ũhorere, arakwĩra relax mwana wakwa.
niĩ ndĩ na kĩrathimo gĩaku, niĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia, niĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagio nĩ andũ, niĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũikaraga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ndĩ Ngai wa Ibrahimu, ndĩ Ngai wa Jakubu, ndĩ Ngai wa Hana, ngĩkwarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ na ngĩkwarahũra rũciinĩ rũrũ. Nĩ ngũkũhatũra, nĩ ngũkũnyita guoko, tondũ niĩ ndĩ Ngai mwĩhoke na nĩ ũkuona maũndũ manene. Karibu sana Sami K, karibu sana Sami Irongo, kĩrero gĩaku. Kayorea wakorea kwaraga nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ abatanie nawe onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩũtuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo yake vale yakuna wetware onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtiga kũmaka nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Inoro Mugi Mutare. Wewe anetio nene nyororo ya thina roho wa Ngai aroigana kũmĩtuanga kũrĩa gũkirwo ihoru nĩgũkuo ngemi ũrĩa uge wa Jehova ugĩte onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra ĩno nĩ ndũmĩrĩri umĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ nondũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mwethũku onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Thank you. Wĩtĩkio mũnene, wĩtĩkio wa magegania atĩ twĩkaga maũndũ kana tũtũragio nĩ wĩtĩkio
na mundu gwitikia gwake ni gukaga na kuigwa na gwitikia kiugo kia Ngai. Kugo rucini rwega muthikiriria wiharirie ni tukuigwa kiugo kia Ngai, ni tukwaririo ni kiugo giki, ni gigutumiriria, ni gigutuhe hinya, ni gigutwariria na ni giguthie na mbere na gutuhe witikio munene, ni gikuongerera witikio thiini wa ngoro citu na kumenya ati riria Ngai agucerera, riria Ngai agucerera maundu ni macenjagia, maundu matirugamaga uria marari, maundu matikaraga uria marari, na maundu mamwe tukoragwo tukiona tarimo mavata muno, kana tarimo matuturagia, kana tarimo matuheaga gikeno. Ni gukinyaga ihinda o mundu agakorwo ari wa kumenya na gukurana ati indo ici ona cingithira, indo ici ona ingikorwo itari nacio, maundu maya ona magikorwo matariho, no ngorwo ndina Ngai nie ni ngurugama, no ngorwo ndina Ngai nie ni ngutura muoyo. Na ndukanatige kuga wega muthikiriria wakwa, ndukanatige kwira Ngai ni wega ona wina challenges kana wina magerio uragerera, ndukanariganirwo ni kwira Ngai ni thengio. Mwathani ni woheaga, Mwathani ni we woyaga, Mwathani ni worathimanaga, Mwathani ni we Ngai wa mahinda. Seasons ciothe cikoragwo cire ciake, na aratwariria gatwira o mundu ni arina rwimbo rwa ati nima ni ndaugite na ni nderitwo no kurikia, na ni mariu kurorete gukia, na ni mariu ni gukite ni undu wa Jehova. Etagwo Ngai kihoti. Thaa 10 riu ina dakika 22. we uragituthikiriria wi kuria mwena wa diaspora. Asante sana. Ni ndambiriria kwamukira ndumiriri ciaku kana ndumiriri yaku na njira ya WhatsApp ya 0722000720. Ni ndiramukira SMS ya 22989. Ngatho cia mwanya wetu kiri nawe bururi uyu witu twendete, bururi wa Kenya, bururi turathie na mbere na kuiga moko-ini ma Ngai, tondu tugaga Kenya ni ya Ngai. Ona yo rakinyitanira nani kuria Facebook live, Ngai akurathime, Ngai agwike wega. Tau ni ndona murata wi haho gwa kanjira ni Wanjiru, njitagwo Gitau wa Tarbo, ni Wanjiru, nditagwo Mwens, ni Wanjiru, ni ndakugeithia, nditagwo Dickson wa Nyagu, ni ndirakwamukira wega, nditagwo Deacon Kanyimweja, ona wekezia Gitau, ona Josephat Boromwagi. Asante sana. Wikora gwitagwo Elwaka, Ngai akurathime, tugithie na mbere na guthereruka wega Tuesday ya umuthi. Na turi na ndungata ya Ngai mitambo-ine, uria gwenda tunyitanire nake kuma githaa giki. Ndungata ya Ngai ndukigeithike. Nĩndageithĩka mũno Wanjiru, wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega, Mwathani agocwo. Amen, amen, hallelujah. Amina. Ngehoka ũtukũ waku nĩ wagitirwo nĩ Ngai? Nĩngitĩrĩtwo wega na ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ũndũ wa kũnjũkĩria. Nĩguo. Na kũhe kanya kandi ga kũmũtungatĩra. Nĩma nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra favor yake. Nĩguo. Amen. Karibu sana gũkũ Inoro. Asante sana. Na Inoro rĩu twĩna miaka 22. Wow, congratulations. Tũrakenerera kĩrathimo gĩkĩ na tũgagĩtĩra kĩrathimo gĩkĩ. Nĩguo nĩ Ngai ũkinyithanagĩria mahinda ta maya. Nĩguo. Miaka 22 nĩ mĩnini. Yes. Nĩ miaka mĩingĩ. Na nĩ miaka mĩega, na Ngai nĩegũtwara Inoro ona handũ haraya makĩria. Nĩma. Tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wĩtha. Amina. Yeah. Karibu sana. Nĩngerire haha ndera mũthikĩrĩria njĩtagwo Wanjiru wa Fausto. Yeah. Na rĩu tondũ rĩu tũkĩrĩ nawe no nyende ũhote gũkorwo ũkĩgweta, ũkĩra mũthikĩrĩria ũtungataga kũ, we nĩwe ũ, nĩgetha tũgĩcoke tũkĩingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩguo, thank you so much. We mwega mũthikĩrĩria wa Inoro, handũ hothe yarũma. Kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Wakiri Jerry wa Peace Haven Kamakis. Ndĩ Wakiri, ndĩ ndungata ya Ngai, ndungataga na kanitha wĩtagwo Graham God's Rest Evangelistic Ministry, ĩ harĩa Kahawa West Kĩwanja. Na ndungataga ndĩ mũhonoku, na ndĩrĩa rĩtana ndĩrĩ o Wakiri, koguo ndungataga maũndũ macio mothe. Ndĩ mũtarani mũno mwena-inĩ wĩgiĩ youth.
nĩ nyendete mũno gũtuĩka a change to a generation. Amen. Karibu sana. Reke tuingire thĩinĩ wa kiugo gĩkuhĩ tũmĩrĩrie mũthikĩrĩria ũrĩa warahuka rũcinĩ rũrũ ngoro yake inamĩte, ũrĩa wĩna ciũria nyingĩ, ũrĩa ũreyũria maũndũ maya ndiragerera nĩkĩ, maruo maya kana ruo rũrũ rũgathira rĩ, mirango yakwa, mirango ĩrĩa njiguaga Ngai nĩ ahingũragĩra andũ ake, kaĩ niĩ ariganĩirwo nĩ kũnengera cabi yakwa, kaĩ niĩ ariganĩirwo nĩ cabi yakwa nĩgetha ahingũrĩre mũrango mwerũ, kana page ĩrĩa andĩkagĩra andũ maũndũ merũ, kaĩ niĩ gũtarĩ na page yakwa. Harĩ mũndũ ũreyũria ciũria nyingĩ mũno, warahuka akĩũragia rĩu gũgũkĩa, nĩ gũgũkĩa na nĩ gũgũthererũka, no gũgũgĩtuka gũtari atĩa. No nyende twarĩrie mũndũ ta ũyũ nĩgetha tũcoke tuingĩre thĩinĩ wa mahoya, tondũ mahoya no mo matũragia wĩtĩkio wa mũndũ, na mahoya nĩ marũgamagia maũndũ maingĩ mũno, na nĩ matũmaga maũndũ maingĩ mũno macenjie na moneke. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ nĩ ngũkũmĩrĩria na kiugo kĩa Ngai gĩ Thaburi 40 kamũhari kemwe gũthiĩ ga 3. We ũraigua gũtandĩka ngoro, we ũraigua ta ngoro yaku handũ hariku mũno makĩria, harĩa ũtaramenya nũ ũngĩkũruta, kwĩna kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩthikĩrĩria akĩigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ andutire irima-inĩ rĩa mũro, thĩinĩ wa ndoro yarĩ ndenderũ, agĩkinyithia magũrũ makwa igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga, na agĩtũma ndĩhande wega. Ekĩrĩte rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa, rwĩmbo rwa kũgoca Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra nao makehoka Jehova. Jehova ena hinya wa gũkũruta irima-inĩ rĩa mũro, mũthikĩrĩria wakwa. Hau hariku mũno irima-inĩ rĩu rĩa mũro rona ũrĩ ena ũhoti wa gũkũruta. Hau hena ndoro ĩna ũtenderũ mũingĩ mũno, o ta ũrĩa arutire Daudi. Ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndacenjagia, no egũkũruta na nĩ egũkũigĩrĩra, kana nĩ ekũigĩrĩra magũrũ maku ihiga igũrũ, rwaro-inĩ rwa ihiga, na nĩ egwĩkĩra kanua gaku rwĩmbo rwerũ. Koguo ũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũmenye ihoya rĩu ũkoretwo ũkĩhoya, Ngai nĩ arĩiguĩte na nĩ arakũiga handũ haraya na igũrũ, na Ngai nĩ atũiguaga, na Ngai ndarĩaga gũtũthikĩrĩria. Kiugo gĩake gĩtwĩraga tũtingĩmũhoya mũgate atũhe ihiga, tũtingĩmũhoya kĩũngũyũ atũhe nyoka. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtĩkĩra kwaga gũkũigua. Koguo rũcinĩ rũrũ wa mũthĩ tũgĩthiĩ kũhoya, ũkũmĩrĩria na maandĩko mau me Thaburi 40 kamũhari kemwe gũthiĩ ga 3, na ngwĩre atĩ no ũkũina rwĩmbo rwerũ, no ũkũina rwĩmbo rwerũ, kanua gaku nĩ gekũheo rwĩmbo rwerũ. Rekei tũhoye. Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ twagwĩta nĩ ũtũiguaga mũthamaki wa matu-inĩ, na rĩrĩa tũgũkaĩra Ngai witũ nĩ ũtũiguaga Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ. Rĩrĩa tũgũgũthaitha Jehova Ngai witũ, we nĩ ũthaithĩka nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ thank you nĩ tũkũingĩra ihingo-inĩ ciaku na ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ, tũingĩre nja-inĩ ciaku tũgĩkũngũyagia nĩ tondũ wĩ mwega, ona nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari ma ũmũthĩ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thank you nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha mũthamaki wa matu-inĩ, na ũgatũtua matigari maku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai witũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ nĩkĩo tũroka nja-inĩ ciaku na ngatho mũthamaki, tũgĩgũcokeria ngatho mwene hinya wothe. Nĩ thank you mũthamaki wa matu-inĩ Ngai witũ, nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũyũ ũrathikĩrĩria Mwathani, ũyũ ũkĩrũkĩtwo nĩ hinya wake Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ, ũyũ ona wĩ thibitarĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Ngai witũ ndĩraiga athikĩrĩrio othe guoko-inĩ gwaku Ngai, ona arĩa me mabarabara magĩthiĩ mũthamaki ũrĩ tha, ngahoya atĩ hinya waku na ũnene waku Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ
gutwarana hamwe nao muthamaki uretha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio ni undu Ngai wa matu-ini ona wehia witu ni urathie gutuohera tondu wehia uguo wiki Jehova Ngai the witu wa matu-ini no guo ngituma ihoya ritu ritigakinye kuri we Jehova Ngai the witu na mutarariko mwega na tungiuga tutirihia twagutua wa maheni na guo horo wa manduri thiini witu Ngai the witu twakihoya turekere rucini ruru rwa umothe na nigetha twitikirike hari we Jehova Ngai the witu na nigetha Ngai the witu wa matu-ini tuiguike gitiini kiu giaku kia unene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki wa matu-ini rucini ruru rwega ndakirehe kihiko giki mbere yaku Ngai the witu wa matu-ini muthamaki uretha mutumia uyu muthuri uyu ni arigithitio ni atia muthamaki no we nduri warigwo ni atia muthamaki uretha Ngai the witu wa matu-ini ndaguthaitha urugamirie mutumia uyu kihiko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndahoya urugamirie muthuri uyu kihiko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaguthaitha urugamie families muthamaki wa matu-ini aricio foundations cia society muthamaki uretha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ririkana ciana muthamaki uretha ucirathime no cieke wega muthamaki wa matu-ini na nigetha ona iria cingikorwo ciurite njira-ini ciaku muthamaki uretha utuika wa gucicokereria ni tondu ni we Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki uretha twaguthaitha rucini rwa umothe mahoya maria tugukuhoya utuigue mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uyu ni mwanake uyu ni muiretu muthamaki urehariria na maratathi nigetha umagare athie interview Jehova Ngai the witu wa matu-ini ndakuhoya ukinye mbere yake ndakuhoya Jehova Ngai the witu umugie mbere thiini wa ritwa ria Jesu agithie gukinya kuria arathie muthamaki rekia kuria ukinyete mbere ni tondu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu we niwe uheanaga mawira muthamaki Jehova Ngai the witu ya matare mawira mae thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no rathime wira wa moko mao muthamaki ona ya marathie kuhingura biashara Rabi niyo ndaiga guoko-ini gwaku muthenya wa umothe Ngai the witu ndahoya umonekanire na kuonekana kweru muthenya wa umothe we uyu uhingurite biashara na ndiri na wateja for a whole week my father ndauga muthenya wa umothe ni muthenya wa mwanya ndauga muthenya wa umothe ni agukuona na njira nene na to umothe tukinya guthie na mbere your breakthrough is going to carry your people my father in the mighty name of Jesus my God. Tondu gutire Ngai ungi uhana tawe no twirete turigariga ni ugutuhingurira na twagweta ni ugutwitika Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uyu ni murwaru wi thibitari aya ni andu marehariria makamuone woi ngoro ciao ni iracaya mirimu mioru mirimu ena ruo ndaguthaitha uhorereria andu aku ndwari ni tondu witagwo Jehova Rafa Ngai the witu wa matu-ini muthamaki uretha na waya maretha mbeca cia kuriha bill acio nio ndahoya matumanire thiini wa ritwa ria Jesu tondu wi Ngai mwega na Ngai mutugi na gutire Ngai ungi uhana tawe tugwetaga Jehova Rafa tondu ni utuhonagia mirimu yothe honia ciana ciaku rucini rwa umothe woi Ngai wa matu-ini tembelea watoto wako Ngai the witu wa matu-ini umeke wega aria arwaru na aria arwarire othe Ngai the witu wa matu-ini umacerere aya ni andu marehariria na nigetha mathie mocarĩ moke mathike endwa ao woie ngoro ciao kũũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩ marokĩra gũthiĩ Ngai the witũ kũgĩra mĩrĩ magathike ngoro ciao nĩ iracaya cihe kũũmĩrĩria mũthamaki ũrĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai wa matu-ini tucerere na utuike maundu mega muthamaki wa matu-ini provide for us O God even according to your riches in glory wendo kombaga niguo tuhe kiria turabatara we nakio Ngai wa matu-ini
mwega twadikire ati muthenya wa umuthi ni murathime ni tondu Ngai the Victoria bitongoreirie matihotagwo utugie mbere utugie thutha na mwena twarira hariwe Ngai wa matuine ni tondu ritwa riaku ni muthiriringo murumu haria theru akumoragira makahonokia mioyo yao na nikio twarira hariwe rucine rwega rwa umuthi ni tondu ni twarira hariwe muthamaki uritha ni ukohonokia mioyo itu muthamaki theine wa ritwa ria Jesu Kristo gotire Ngai ungi uhana tawe we Ngai mwega na we Ngai mutugi ni thank you ni undu wa Inoro FM theru wa Ngai wa matuine ni urirathimite for the last 22 years, my Father. Thank you, King of all the glory. Netondo Ngai the vitu wa matuine ni uheti utongoria wa Inoro gukua murigo wako kwe platform ona ya mahoyo ona ya kiugo giaku Ngai na nĩnjũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere twara kũraihu hamwe na aruti a wĩra ake na hamwe na athikĩrĩria na mashabiki othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũgĩthiĩ na mbere kũririkana ona arĩa me nja wa bũrũri Qatar, Saudi Arabia na mabũrũri mangĩ Ngai ũmarathime na ũrathime wĩra wa moko mao twaririkana bũrũri witũ Ngai the witũ ũrathime na wĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mwene hinya ririkana atongoria aitũ Ngai kuma president gũthiĩ MCAs ona macibo mothe atongoria matũra acio nĩo tũrahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũmahe ũũgĩ waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugaga akinga ngoro ya king nĩ ta rũũĩ ũrũtwaragĩrĩria kũrĩa ũkwenda gĩtware ngoro cia atongoria aitũ ta rũũĩ kũrĩa ũkwenda mahe roho waku mũtheru na nĩgetha mekagia maũndũ marĩa magũkenagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũiguĩre tha Mwathani ũtwĩtongorerie Ngai we nĩwe twĩhoka na tuuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrathime mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩrumĩka gũtirĩ itharaita rĩa mbara rĩkũharĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ rĩkũgacĩra wĩra-inĩ warĩo mũthikĩrĩria mwende nĩ mũrathime ũrĩa wothe wĩ rungu rwa mũgambo ũyũ niĩ kuona ũhonokanio mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nakĩo agĩkũhoya agĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũmuonia ũhonokanio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakena mũno nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Thank you muno ndungata ya Ngai nĩ mahoya mega rũcinĩ rũrũ. Amen. Na tũkwambĩrĩria mũthenya witũ twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩerũ twerũhĩirio irathimo citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. God bless you. Amen. Amen. Wanjiru. No tinde wega. Thank you muno na thikĩrĩria matinde wega ona we ũtinde wega Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante. Na nĩnjũĩ tokorwo hena mũthuri wĩ hau kana hena mũtumia ũratũthikĩrĩria. Nĩguo. Mũirĩtu mwanake. Nĩguo. Na no ende kwaririo nĩwe kana no ende mahoya mwĩnake. Nĩguo. No tũhe maybe namba ĩrĩa mũndũ angĩkũhũrĩra mũhoe hamwe ũmũmĩrĩrie. Namba yakwa nĩ 0722 505 291. 0722 505 291. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki na abariki Inoro. Amen, amen and amen. Amen. Thank you. Eni na muthikiriria, thank you waingira wakora turi thini wa mahoya. Karibu sana tabarira itu umuthi ni thereruka Wednesday, thereruka Tuesday, sorry. Tukimenyaga ati umuthi ni muthenya wa Tuesday, ya muthia mweri uyu wa mugwanja. Ngai ni aturathimite mweri uyu wa mugwanja, ni atuhete gya kuria, ni atuhete gya kunywa, agatuhe gya kwihumba, agatuhe muoyo na agatuhe maundu manene, maundu maria tutangihota kwamukira
kuma kuri arata aitũ, kuma kuri aciari aitũ, kuma kuri athuri aitũ, kuma kuri atumia, kuma kuri mũndũ wa thĩ. Kĩrathimo tangĩhota kwamũkĩra nĩ twamũkĩrire rũcinĩ arĩ thaa 11 wĩtigarĩtie o ndagĩka 19. Ngĩgũtereba wega, njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, ngĩrora kũrĩa SMS yaku ya 22989, ngĩkũririkania ndĩna ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha Maisha, kũrĩa ũrabatara tu o gũkorwo kĩhihinya *272*1# *272*1#. Ũcoke ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra, nĩ kuga harĩ prompt kana harĩ M-Pesa pin ĩgũkorwo ĩgũbatara gũkorwo ũgĩkĩra thimũ-inĩ yaku, nayo nĩyo ũgwĩkĩra nĩgetha ũhote gũkorwo rĩu ũkĩingĩra kwa Rembesha Maisha. Na ndũkariganĩrwo kwa Rembesha Maisha, maũndũ mothe nĩ ũkoragwo menyithĩtio wega, ũkorwo ũkĩririkanio wagĩ ũkorwo wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩingĩra kwa Rembesha Maisha. We mũhe rũtha kũingĩra kwa Rembesha, ndũkariganĩrwo na mbeo ya *272*1# no igũcenjerie mũtũrĩre waku, no ikuhe ciringi 10,000 thĩinĩ wa tabaraitu ya therũka mbere ya thinacara cia rũcinĩ. Na to ũguo tu, nĩ gũtigĩrĩra atĩ Rembesha Maisha nĩ yatũma mũtũrĩre waku ũgĩe na gĩkeno kĩerũ, mũtũrĩre waku nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra mbia na nĩ wathakarĩrio mũthenya waku. Kũrĩa kwa Rembesha Maisha gũthũrimĩtwo wega, gũkaheo marũa nĩ BCLB, kũrĩa license number nĩ 199. Thiĩ na mbere na kũhihinya na mbeo ya *272*1#. Etagwo Njoroge James, rwĩmbo rwĩtagwo gũtherera. Twahoya kũrekerwo nĩwe, wĩ watha nyingĩ ndũgatũnine, tũitĩrĩrie maguta merũ, nĩamũgũtiaga matigai. Ndũkareke batho tũtherere, ndũkareke batho tũtherere, ona korwo nĩ tũgũtherera, tũrotherera twĩna waku, ona korwo nĩ tũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. Bushi want to be notana. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte, ithuĩ nĩ twagĩkĩmenyerire, nĩ njũĩ we no rakare, gĩakane mwaki ũgĩtũnine. Ndũkareke batho tũtherere, ndũkareke batho tũtherere, ona korwo nĩ tũgũtherera, tũrotherera twĩna waku, ona korwo nĩ tũgũtherera, tũrotherera twĩna waku. Tatanayo nawe, twigwerera, utwere, hey, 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 tũtherere nawe, o mũthenya wa kiumia, moko maitũ makoragwo igũrũ, na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku, tũruragio nĩ waganu witũ. Ndũkareke batho tũtherere,
Thank you so much. Asante sana Jeroge James. Ate onakorwo nitugutherera ihoya ni ati turotherera turi mwena waku na kuu ni gukorwo mundu ena witikio kuu ni gukorwo mundu ena kumenya ati ndugutherera utuike wa gutuikana ndugutherera utuike wa guthira Ngai ari nawe ndungitherera utuike wa gukua Ngai ari mwena waku onakorwo ni tugutherera mwathani turotuika agutherera uri mwena witu. Amen, amen, amen. Ati mikuru ona yarika ona irima achinenehe atia mikuru yarika ona irima shaneneha deithia Ngai wakwa deithia Ngai wakwa ndikanorire kuo rushini rwa umuthi mahoya nituhoete nitwirite Ngai mavataro maitu nitumwirite atunyite guoko rimwe ni kurikaga muno rimwe ni kurituhaga muno rimwe maithori ni maitikaga muno rimwe ngoro citu ni ikuaga ruo cigakorwo na ruo ruingi muno ruo rwa betrayal mundu urehokete mundu urendete mundu rona gatari mwena waku mundu rona gatari murata waku mundu rona gatakoragwo ari thiini wa ngoro yaku tagwiciragia meciria mega takwendagira maundu mega o rimwe agatuika thu yaku ni ruo runene. Biashara ni thiaga wega igakorwo ni njega umuthi rucio no njega no kiundu gigoka kihuhukanio gigoka biashara yaku igatuika ya maithori biashara yaku ikaga kurugama undu ugoka biashara yo yaku ikaga kwirugamia ringi no riri ona mikuru yarika ona irima cianene hatia ithe no tukweterera Ngai ithe no turihoyaga Ngai uria waririkanire mutumia uria wauraga miaka mingi uria watuikire tu ati ni wakumuhutia tu na agituika wa kuhona ona ithe rushini rwega ndikani urahoya ati nie hutie tu gicuri kia Jesu hutie tu nigetha maundu macio kana morito macio gereire kwa ihinda kwa miaka mieri matuike maguthira ota mutumia ucio thiini wa ibuku ria Mariko ugithoma Mariko 5 Mariko 5 ugiambiriria haria muhari wa 22 wikuruka uguo ni ugukorwo ukiona maundu impossible kana maundu maroneka maundu na maitho mandu kana na understanding itu maundu rarigwo kana maundu maya no mahotekeke maundu maya hihi no macenjie kuhonwo guku hihi no kuhonwo no gakiona maundu macio magikika tondu Ngai witu ari hinya Ngai witu gutiri undu umuremaga augaga nie no njikarire gite giakwa kionene hekaru yakwa ni theru nie no njikarire haria nduikaga wa guthamaka ngathamaka iguru wa ndwari ngathamaka iguru wa mathire ngathamaka iguru wa mathina iguru ria maundu maria mothe andu athi kana andu akwa monaga mari maritu rushini rwega ni maundu mariko macio ngienda Ngai atuike bundi ni maundu mariko macio ungienda Ngai atuike ndagitari iguru riamo ni maundu mariko macio ungienda Ngai oke atuike wa gukunyita guoko na gugucenjeria muturire waku niki kiu ungienda umuthi ati ukumuhutia guo ukuhutia gicuri giake maundu macio macenjie wina witikio ta mutumia uyu ni etikitie ati Jesu no amucenjerie muturire wake kumenwo kunyururio ahetukaga andu makaria ahegeragira handu andu magatigwo makiaria ciake mutumia uyu ndari arata mutumia uyu ndari na mundu angiuga ati uyu niwe murata wakwa. She was a very lonely lady ari mutumia wari na gukorwo ndari na murata na ria mundu ona ndari na murata ni utuikaga mundu very lonely ni utuikaga mundu wa meciria maingi ndiye mutumia uyu ahotire guikara atia miaka ino iyo yothe tondu kuri andu meciria monaga ona kaba itangiriho ona kaba itangiriho kona mundu akioya ikinya na ageciria gwika uria gutagirire no mutumia uyu ni amenyaga nari na witikio agakorwo ati nie ingihutia gicuri kia Jesu ingihutia gicuri kia Mwathani no nduike wa kuhona ringi no nduike wa gucenjerio muturire ma difficulties ma challenges mathina maya makwa Ngai no atuike wa kumeheria ona we rushini rwega tushitaga situation kana tugaga
maundu maria mundu aragerera kana haria uri umuthi ukahari Jesu ukahari Ngai na ni agugucenjeria na woka hari we uri na witikio woka hari we uri na gwitikia gutari na nganja na gutari na guthangania Jehova no ariuka Jehova no agucenjia situation iyo yaku maundu maria turona na maitho ma mundu maitho maria kana understanding area ugi uria turi naguo ugi munini muno tondu ni munini muno tondu tutingitaukwo ni maundu maria Ngai ekaga na mekaga niki tutigataukwo maundu maria Ngai arekaga tugeragira niki ona no tuikare thi ugerie kwiyuria ndiragerera ni undu waki ndungitaukwo kuigana umenye uragerera niki no Ngai witu ari na gitumi na Ngai witu ni akurugama nawe umwitikitie na umwihokete kogo ndenda gukuririkania rushine rwa umuthi ota mutumia uyu uraga kwa ihinda ria miaka mingi ndugakue ngoro ndukemene ndugecirie gwika undu utangihota gucenjio ringi ndumaneciria kwiruta muoyo ati nikio kihonia mundu aneciria ati ingiaga gukorwo ndi muturire-ini uyu maundu ni mathina makwa ni maguthira aca Ngai ndarenda tuikare na guoya Ngai ndarenda tuikare tukiguaga tumigambo twakuma kuria kuriku twakuma kuria ndumaini tondu tumigambo ta tuu twangiambia gugucerera ukamenya tumigambo tutu ungiambia gutuigua tumite kuma kuria gutari kwega aria mahutitio niwe na aria metikirite amahutie na witikio ni mahonaga kogo rushine rwega wihoke Ngai wihoke ta mutumia uyu na umenye atiriri erekeire guthie kuhonia mwana wa mwiritu wa muthuri wetagwo Jairo na mwiritu uyu ni gukua mwiritu uyu ona gitokonia kionaga uguo na maitho na ni guthiathiaga na andu mari ingi muno no mutumia uyu ni agiginyanire na akigiginyana onawe giginyana rushine rwa umuthi giginyana na mahoya giginyana na kumuririra giginyana na kwenda kumuhutia muno giginyana na kwenda gwika wega giginyana na Ngai witu ni agugucenjeria ni muturire waku ni ukwerwa ringi matikwaria ringi matikwaria mihuhu ringi ndukuhetuka marie ringi ndukuhetuka mahinge maniuru ringi ndukuhetuka makuoe mbica ringi ukuhetuka moneriri wa Ngai muturire-ini waku aingi ni mahutitio niwe aingi ni macenjeirio maundu niwe aingi ni matwikite uira uri muoyo onawe umuthi no utwike uira uri muoyo kiria tu aratwira ni turugame na twende kuhutio niwe turi na witikio utari mutukanie witukania ni gutumaga tukaraihiriria wega wa Ngai witukania ni gutumaga rimwe maundu maitu makaga kwagira na ikoni twetukanitie Ngai witu ni watha nyingi aikoni wetukanitie ona ni agikorwo ni nditukanitie he maundu tutangihitha he maundu mamwe utangihota kwihitha no Ngai witu ni watha nyingi twiraga tuthie mbere yake turi na uma ngoro-ini citu na ni agutwika wa guturikira thiini wa ritwa riake igira thiini wa ibuku riria Mariko thoma haria chapter kana murango wa 5 uikuruke haria 22 ginyagia muhari wa 37 na mugwanja na ni ukuona Jesu agika maundu ma magegania akihonania na njira ya magegania na ni agukuongerera kana ni ukuongererwo witikio waku rushine rwega guko ni Inoro FM. Thank you so much tugethereruka wega kuria turauga ithuĩ tukumagara na tukumagara na witikio ithuĩ tukwihariria twambĩrĩria muthenya witu turi na witikio tukimenyaga ati ithuĩ ni tugucenjia ugutwika a different man ugutwika a different woman Ngai rĩrĩa atuĩka wa gugucenjia ni thaa 11 na thaa 11 yatigaria ndagika 4 tu thengiũ muno tugithererũka wega rushine rũrũ nĩ ndĩrona mũrata wakwa kũrĩa gwa 22989 nĩ ngũthoma message yaku nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri yaku o tũgĩthiĩ na mbere na kuga happy birthday to Inoro FM na good morning we waingĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto Inoro shesheni hakuhĩ nawe
namba ya thimo kana no twaranirie nawe kuria kwa 0722200720 nyendaga kwamukira thimu ona korwo ni inya mbere ya thaa 11 mathaa mangĩnjĩtĩkĩria na tondũ nĩ maranjĩtĩkĩria rĩ ndũkĩreke njoe thimu yaku kuria kwa 0735 989 ngimenye kana warahukite wega kana warahukite thayo ta murata gwita munene mwa istima kuma thaita kirogoya ona maiko jogu wa kivere gwikirinyaga ona Solomon Kimani wa nyina wa addition ari kuria mwena wa Rwanyabo kina Gofu na John Gari wa Hema kuma kura gwita Kahawa West. Hello, good morning. Hello. Hello, nirajigua. Nindirakuigua muno murata wakwa gwetwa Lucy. Ucio ni Lucy watwa na Shosho Wendo kuma wa magana tetu nyiri no ngidi hara YouTube ni Lucy N Wanjohi. Yes. Ni uraturathima muno. Asante sana. Thank you. Ni ukungeithiria HSC murithi wa Kang'ara. Ungeithirie wa Kamano. Mugo wa Bidan na Meiko Jogure aikari othe wa magana matinde wega na marathimo na ri othe marathikiriria. Asante sana. Thengio muno Lucy uri muthikiriria witu wa mbere kuhura thimo na ndukariganirwo ukihuraga thimo guku kwa Inoro FM kuingira kuria kwa Rembesha reke tuguthakaririe muturire waku reke tuguthakaririe rushini rwaku na gugwikira smile na shilingi 10 *272*1# *272*1# warikio gwo rumirira mutaratara uria wagiriire na ndukariganirwo reke ukorwo wina miaka 18 guthii na iguru na makiria BCLB license number ya Rembesha Maisha thutha wa guthurimwo ni 199. Hello, good morning. Hello, good morning. Nikwega vio kuhana atia murata wakwa. Okay, now we. Ida anga cha kuma romago kina Gofu. Na kajire mugwa bida ni yo kema je papa na mukuru wa murogaro. Zito asa iwa marigiti wa matrika na metambo ine au na murtu watagetha wa thoko na simia mwisi. Asante sana. Onae murata wito kanyigi wa 100 timao korea Laikipia East. Asante sana. Degwa wanyandarwa nyama tamu products and butchery OJ hali ya Membli korea Roiro. Murata wito witagwo Jeroge Mugatundo wa Sawela Naivasha dari na uru magiwaga shirini ndakuona na ndukiri urathama uri okura gwetagwo Bahati Kahuho ndugitinde wega. Hello, good morning. Wajiro kwega vio ndio nakaruo na pitakele na deha country basi niguo fita jara ura patron murithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinyaga niguo aina wa maguru ari mweki niguo irago wa famko na jamba makuta nothe na mori mojago ni ri yes agita wa mugai na gaceri gake othe maikare hai nora-ine mucio binotana. Thank you enema ni mucie wa utugi na utana turathi na mbere na kuina rwimbo rwa happy birthday to Inoro FM. Thank you so much murata we haha arajiranie Wanjiro ni nyonete Ngai muturire-ini wakwa ni nyonete Ngai akijika maundu mega etagwo Philip Kama wa haria Zimmerman one kana stage ya duthi ndugitinde thayo Joseka Samaji mazuri ya Elda Marvin. Good morning. Kenya mukire thimu imwe tu ari thaa 11 cihadite wega. Good morning. Ona ni yakirengeka. Nigwa mukira thimu yaku itha area keri wona twa akorwo twi hakuhi gutiri hatabarira mbere ya thinashara cia rushini iri mbere ya Jeffu ndimunegerete mwaro ndukariganirwo tuko nawe gikunengereria mweke wa kuhurira thimu sherekia kwihanda wega thaa 11 cia rushini guku ni Inoro FM na twambe tukimenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-inĩ rĩrĩ tukoretwo tugikunora aikorwo wekire digiri ya commerce na ndire ya kuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no wekuraga tukagucanjamura ugithuru ni kinene Eliazo nuha ojinabe wafanya gikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucie watuginotana Inoro riture kaya murathime na arathime Inoro riture ngai Inoro riture biu mucie watuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo ugituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no rendekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 aikariaga keu nginya mukeu mukindo o nginya gikindo othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhe nawe Inoro ceceni hakuhe nawe. Thank you so much. Na riu thaa 11 ina ndagika 4 ikereka ria keri ni tuingira ithaa ritu ria keri kuria tugutiri hata barira itu wona shihada wega thinashara cia rucini wauthiite na mbere na gutuma message na gutuma ndumiriri nguhi ngai akurathime na akurathimire muthenya waku ona silent listener uratuthikiriria rucini ruru ngai agwike wega ni ndirona murata wi haha ni agukorwa akiingira kiharo na rwimbo rwega rwimbo rugutumiriria na rwimbo rugutwariria ati nie ne jowe Ngai ne wojiguaga nie ne dano na Ngai okejigua nie ne dano na Ngai okejokeria mahoya ona murata gwitwo Daudi wene ugaga nie ndikumakio ni undu ona uriku tondu ndina Ngai uria ojiguaga ndina Ngai uria jarageria ndina uria duikaga wa guturiria maru ngamwira maria ndiragerera ngamwira maria nyonete maria nyonetio na maria makoretwo kuo ukajigua ukaginyiria wega waku ukandathima ukajika maundu mega na maundu manene nikio ngukugosha na nikio ngwambararia ritwa riaku twiragwo atiriri tutikauge ni uhoti witu tutikauge ni ithui reke tuge niwe naguo undu wothe mukahoya na ritwa riakwa ningawika nigetha ithe witu agocithagio na undu wa murio uguo niguo mwathani aroiga Johana 14 muhari wa 13 na muhari wa 14 Mateko maku matheru akorosai inyaigere ukoiga hoya gena kio na nikete igwete ona geshoka giagado kore weje ovagai na wenyore jiguaga hallelujah
Asante sana mwite evangelist Lucy wagojiri rwimbo nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga rwimbo rwega rũgĩtũkinyithia rĩu thaa 11 ina dakika o 10 tu. Good morning mwathani agocwo, bwana asifiwe. Nĩ ndĩrona mũrata wĩ haha nĩ arakĩnjĩra nĩ manie nĩ njũĩ Ngai nĩ ũnjiguaga, na thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũigua mahoya makwa, thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũnjokeria mahoya makwa. Atĩ niĩ nĩ ndagũthaithire Ngai, niĩ nĩ ndokire mbere yaku ngĩkũhoya ũnyonekanĩre, na Ngai nĩ wanyonekanĩire. Niĩ nĩ ndokire mbere yaku mwathani ndĩ na bata wa kũgĩa na mũciĩ, na nĩ Jehova nĩ wacokirie mahoya makwa, koguo nĩ wanjiguire. He mũrata ũngĩ ũkĩnjĩra niĩ Wanjirũ ndahoire Ngai andirikane na he wĩra, ndarora twana twakwa, ndarora mũciĩ wakwa, ndarora gwitũ, ndarora kũrĩa nyumĩte, ngairigwo nũ ũcio nĩ Godfather ũrĩkũ ũcio ũngĩnyita guoko thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nũ ũcio ũngĩnyita guoko atũme na rĩngĩ one wĩra, no ndiarĩ, no nĩ ndarĩ na ũrĩa mwene mawĩra, nĩ ndarĩ na ũrĩa mwene irathimo, nĩ ndarĩ na ũrĩa wanjigĩire kĩrĩa gĩgĩakwa, na nĩ Ngai na nĩ anjiguire. Thank you so much mũrata wakwa, mũthikĩrĩria wakwa. Ngai arothiĩ na mbere na gũkũiguaga, Ngai arothiĩ na mbere na kũinamũraga ngoro yaku rĩrĩa yainama, rĩrĩa ngoro yaku yorwo nĩ hinya, Ngai arothiĩ na mbere na gũkũmĩheaga hinya na gũkũmagĩrĩria, atĩ rĩrĩa wathoma kiugo gĩake ũkagĩaga na gũtaũkwo nĩkĩo, gĩkatuĩka gĩa gũkwaragĩria, tondũ Ngai atwaragĩria kũgerera kiugo gĩake gĩtheru. Na nĩ twauga nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twauga nĩ wega kũrĩ Jehova, tondũ nama tha ciake nĩ tũcionete, no tugi wake nĩ ũtũigaine. Githĩ we Ngai nĩ ũnjiguaga. Asante sana. Thaa 11 rĩu na ndagĩka 12 ũrĩa ndirona mũrata wĩ haha aranjĩra niĩ Wanjirũ rũcinĩ rwakwa nĩ rwega nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ndarahũka ndĩ na favor yake, nĩ ahumbĩte na riri wake. Ũcio nĩ mũndũ ũreĩta ũ etagwo kuma kũrĩa Nyandarua County, etagwo Mwangi. Thengi mũno Mwangi, ona gũtuĩka ndũnakĩnjĩra rĩtwa rĩaku rĩa kerĩ, na ngũkũmenyaga kuma kũrĩa Nyakiambi Edburgon, salimika sana. Ona Edicon Kanyimwenja nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũrĩa kwa Ethemeth. Rĩu igĩkiuga nĩ WhatsApp, ikiuga nĩ WhatsApp rĩ, ngũcemania na ngũcemania na mũrata wĩ haha aranjĩra niĩ Wanjirũ na niĩ reke njuge nĩ nyonete Ngai akĩnjigua. Nĩ maũndũ marĩa nyamũkĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, na nĩ mũrata witũ wĩtagwo Richard Jenga. Richard atũthikagĩrĩria arĩ o kũrĩa Iraki Baghdad. Ngai athiĩ na mbere na gũkũiguaga Richard Jenga, Ngai athiĩ na mbere na gũkũhitha mahinda mothe rĩrĩa wĩ nja wa bũrũri. Wanyika makanika wakwa haraka, onawe ndũkĩrathimwo nĩ Ngai, ndũkĩrathimwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrata wakwa wĩ kũrĩa Kĩrũgũya mũnene Mwai, na tũgathiĩ na mbere na kuga happy birthday to Inoro FM. Alex Wairasho wa Gĩtengera, onawe Ngai akũrathime. Tũmũkumia Yesu Kristo, nĩ Akristiano othe a Mafanda Catholic Church. Mwarimũ Jagon amũkĩrai ngeithi cia mbũrũ JMD akoragwo kũrĩa mwena wa Thĩka, handũ hetagwo Mũgũga. Nĩ ageithĩke mũno mũno, na mũikari wa mũciĩ ũcio nawe ndũkĩgeithĩke, na ũkorwo na rũcinĩ rwega, mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo. Hena mũrata wĩ haha ũrakĩnjĩra niĩ Wanjirũ no nyende ũthakĩre rwĩmbo ihoya rĩakwa rũcinĩ rũrũ, nĩ Ngai atuĩke wa kũnjaũra marĩa ndiragerera, Ngai atuĩke wa kũnjaũra mĩrigo ĩrĩa nguanĩtie kwa ihinda, maũndũ marĩa nguanĩtie kwa ihinda, mĩario yarĩtio ngakua mĩario ĩno kwa ihinda. Niĩ nĩ ngũhoya rũcinĩ rwega, nĩ ndĩrahoya atĩ Mwathani atuĩke wa kũnjaũra, tondũ nĩ kũrĩ rĩmwe mĩrigo mũthikĩrĩria wakwa, kũrĩ mĩrigo tũkoragwo nayo tũrĩ ta andũ, mĩrigo ĩmwe ĩtũmaga kana ĩgatũgiria tũhote kũgoca na gũtungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai arotũiguĩra tha. Harĩ mĩrigo ĩmwe, maũndũ mamwe tũkoragwo tũkuanĩtie matũmaga tũkaremwo nĩ kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa kwagĩrĩire.
nĩ kwĩhoka Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai arotuĩka wa gũtwehereria maũndũ maya, maũndũ marĩa matũmaga atĩ ithuĩ rĩmwe nĩ tũkũremwo nĩ kũinĩra Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Guoya, kũrĩ mwĩtĩo, kũrĩ kwĩyona, rĩmwe kwaga nginya ũũgĩ. Ngai arotuaũra mĩrigo ĩno yothe ĩtũmaga tũremwo nĩ kũmũgoca ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũkahotaga kũmũgocaga na kwambararagia rĩtwa rĩake na kũheaga rĩtwa rĩake gĩtĩo na kũnenehagia rĩtwa rĩake ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩmwe nĩ tũkoragwo na maũndũ kana mĩrigo tũkuanĩtie ithuĩ ene, mĩrigo tũthiaga nayo o mũthenya o mũthenya, ũndũ werirwo, ũndũ wekirwo, ũndũ wagereirio, ũndũ ũcio ũtũraga ũkuĩte, ũkaũkua. He mwarimũ werire twana cukuru, nĩ njũĩ wanaigua, to ũru tu gũgĩcokera. He mwana werire twana no ende ũmũthĩ atũke na waru, agĩtwĩra tũke na waru kiro ĩmwe, tũke tũkuĩte o mũndũ waru kiro ĩmwe. Na o rũcinĩ agatwĩra o rũcinĩ mũgoka mũkuĩte waru kiro ĩmwe, mũkainũkia waru icio mũciĩ, rũciũ ũgoka na ciaku kiro, ũgacoka ũkainũka kiumia kĩgima. By the time kiumia kĩrathira, twana tũtũ nĩ twanogete mũno. Akĩmera mo magũthiĩ na mbere tondũ harĩ ũndũ arenda kũmonia na harĩ ũndũ arenda mathome, na nĩ makuire waru ciao kwa ihinda we. Waru ici nĩ cianjirie kũhoha, waru imwe nĩ cianjirie kũora, waru imwe nĩ cianjirie nĩ ciaritũhirie ciana ici mũno. Noguo nĩguo rĩmwe tũkoragwo. He maũndũ twĩkaga kana he maũndũ twagereire, he maũndũ tũkoragwo tũkuĩte, maya tũrauga Mwathani atwaũre, atũteithie atwaũre. Ona ũngĩkua mahiga kwa ihinda nĩ ũkũnoga, na rĩrĩa wanoga ndũgũkorwo na hinya, na rĩrĩa waga hinya ndũkũhota kũrũgama na ũgoce ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo Jehova arotũteithia, Roho Mũtheru ũrotuĩka wa gũtwarana na ithuĩ, nĩgetha Mwathani atwaũre mĩrigo ĩno mĩritũ ĩno ĩratũma tũremwo nĩ kũgoca rĩtwa rĩake. We ũkũnjĩtĩtie rwĩmbo rwa Isaac Kahũra, karibu sana Jaũra. Na thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 18, na nĩngwenda gwĩkũririkania atĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha kũrĩ na ciringi 10,000 ciaku, *272*1#. Njokere o rĩngĩ *272*1#. Jaura
mĩrigo yothe nĩndakũne mĩrigo yothe mĩrigo ndigũcoka gothe nĩkarege nĩndakũne baba mĩrigo yathĩnona mĩrimũ nĩndakũne yothe yothe baba mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ mĩrigo ĩrĩa ĩtũmaga nemo nĩ gũkũgoca haleluya jaũra mĩrigo yothe mĩrigo ya thĩna jaũra na mĩrigo yothe nĩndakũne mĩritũ nerĩa mĩhũthũ mĩrigo yothe ĩtũmaga nemo nĩ gũkũgoca jaũra mĩrigo yothe mĩrigo ya muku jaũra ya rũmena ndakũne nerĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ mĩrigo yothe ĩtũmaga nemo nĩ gũkũgoca jaũra mĩrigo yothe. Asante sana, thank you Jaura mĩrigo yothe. Ithaa ritũ rĩa kerĩ rĩrĩ thererũka Tuesday. Mũndũ ũrakiuga niĩ mamwathani ndirikana Jaura mĩrigo yothe. Ndĩrona mũrata witũ kũrĩa gwa 22989 wĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga. Ndĩrona Emma ekũra mũciĩ wa Mũnyũ Thĩka. Ona ti wa Cai wa Marigiti arera wa Gaceri wa Almagogo yarahũke. Ndĩrona harĩa Zimmerman tuko pamoja sana mũndũ gwĩtwo Emma. Ona GK Donga egakoe ndarĩ na ũru nĩ arageithia ndereba wa ngari ya KDK 154R ya TKN Sacco wawe na siku njema. Ona mũrata wĩtagwo George Gĩcuru wa Kĩnyogori kwanyu Limuru kũhana atĩa family ya GG salimikeni sana. Ndirakena nĩwe JM Menge kũgeithia mũkera na ithe wa Grade na Pastor Isaac ekũrĩa mwena wa Tayari na nĩ ũragĩtwendera mahinda mega ta ceceni ya Inoro. Peter wa GMT ndũkĩgeithĩke rũcinĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo etagwo ati ũyũ arauga etagwo Mama Ken wa kũrĩa Barisho. Thengi mũno Mama Ken na maina wa Isiolo salimikeni sana sana sana. Ithaa rĩrĩ ritũ nĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũrora nũ ũcio warahũkĩte ũgeithĩtie ũũ Tarehab Kagwema Rwa Nyambo arakiuga mũthenya mũrathime mũthenya wa kĩrathimo. Ndĩrona ona mũrata ũngĩ haha etagwo Ndirango wa Famco wa kũrĩa mwena wa Sagana onake arauga Ngai nĩ amũrathimĩte. Nĩonete Ngai akĩmwĩkĩra maũndũ manene, nĩonete Ngai akĩmwaũra mĩrigo na rĩu nĩ agũthiĩ na mbere na kũgoca na kũmwambararia. Mũciĩ wa Tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. Any happy birthday to Inoro FM. Ona mũthikĩrĩria witũ. Thank you so much Gatho cia mwanya gũthiĩ na mbere na gũtũthikagĩrĩria, gũthiĩ na mbere na kuonjorithagia na ithuĩ, gũthiĩ na mbere na gũtangathithagia imenyithia ciaku na ithuĩ. Ngai akũrathime. Nĩndĩrona mũrata wĩ haha aranjĩra niĩ Wanjirũ
nĩ ngwenda ũngeithĩrie mũrata wakwa agwĩtwo Grace Jenga kũrĩa mwena wa Kutus wĩtagwo Kamau. Onawe Francis Gitau urauga ndũrĩ na ũru kũrĩa Kuresoi North. Charles Jogona Jonjo kwanyu moro kũhana atĩa mwarahuka mũrĩega. Nĩtũgũthiĩ mũciĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Gĩtengera tucemanie na Alex Wairasho. Nĩtũkuma o gũkũ tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo gĩa Kanja Tetu tucemanie na mũndũ ũgwĩtwo Freda Katanu, ona Samuel Mai na Mataiga Outering Road, ona kĩarauga rũcinĩ rwake nĩ rwega, nĩonete kĩrathimo na nĩamũkĩrĩte kĩrathimo kĩa mwanya kĩa muoyo. Tũrĩ arĩa tũrauga ithuĩ tũrĩ matigari make. Wanyoika makanika kũhana atĩa, nĩ warahũkĩte, uwe na wakati mwema. Mwathani abanĩrĩria na niĩ mwĩte Sami K atema mwathani hoya rĩakwa abanĩrĩria na niĩ Ngai. Atutanaigua kiugo kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhinga nakĩo session itũ ya kerĩ. Wakinya ni ũhoro wĩgiĩ kiugo. Karibu sana Sami K. Reke tũine ihoya rĩrĩ tũrĩ hamwe, abanĩrĩria na niĩ Ngai. Jesu nĩ mwarĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo, akĩmwĩra nĩ tũthiĩ kandiũkĩrie mwĩhoko. Njĩra-inĩ magĩthiĩ hakĩgĩa na mũtumia watũire na mũrimũ warĩ wa thoni mũno. Akĩamba kũrũgamia thabarĩ gũthiĩ kwa Jairo, agĩtiga mwehererie thoni cia mĩaka mĩingĩ. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ. Erekeire Galili o mĩhang'o ya kũhunjia, akĩingĩra itũũra rĩmwe rĩetagwo Dekapoli. Kĩrĩndĩ rĩrĩa kĩamuonire gĩkĩmũrehera mũndũ ũtaiguaga na kwaria, amũigĩrĩre guoko. Kĩamba gũtiga mĩhang'o yakĩhunjio Dekapoli, akĩhonia mũndũ ũcio akĩinũka akĩaragia haya. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo. Jesu ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ. Ahĩtũkĩire Jeriko mĩhang'o-inĩ ya kũhunjia, agĩcemania na mũndũ igũrũ rĩa mũkũyũ. Akĩmwĩra Zakayo harũrũka narua, nĩ tondũ mũthĩ no nginya na ngithia magũrũ gwaku. Hau na hau ũhonokio ũkĩingĩra gwa Zakayo, agĩtiga cenjerio rĩtwa na mũikarĩre haya. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ. Ĩgithĩ guoko gwaku ũrĩa ndũnyitĩte ũtonga, kwa motho nĩ ũraihu wa matukũ na gĩtĩo. Igũkũhe kĩhurũko nginya ũtire itũũra rĩakwa, hekĩrĩa niĩ bataire rĩu ndĩ na wĩigũ ũyũ. Ndathima na ndathini cigũtũma ũgoco mũno, harĩ ũtuĩte gwĩka wega, njĩkĩra ithabu-inĩ rĩu Jesu. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo. Ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa, ũndiũkĩrie maũndũ ũhe
kĩrathimo kĩerũ Jesu mwega njĩkĩra ithabu-inĩ rĩu Jesu ambĩrĩria na Jesu ambia tuwakwa ũnĩũkĩria maũndũ ũhe kĩrathimo ambĩrĩria ambĩrĩria naniĩ Jesu cera gwakwa he kĩrathimo kĩerũ nĩ ihoya rĩega nĩ ihoya na tugire atĩ mahoya tũhoyaga mwathani nĩ atũiguaga na nĩ atũcokagĩria. Asante sana. Thinashara yatigaria ndagĩka 27 nĩ ũthiĩte kũrĩa gwa *272*1# hihinyĩte namba ĩno kana wegĩetereire mathaa makorwo magĩkinya magũgĩetha ũrĩa watuĩka mũhotani witũ wa ciringi 10,000 ũrĩa gũkwĩra nĩ atĩ thutha wa ndagĩka 10 ũguo ndagĩka 13 nĩ ngũkorwo ndĩrĩ na mũhotani koguo ndagĩka ici 13 kana nguongerere tu ndagĩka 2 koguo ndagĩka ici 15 *272*1# rumĩrĩra mũtaratara eterera ciringi 10,000 ngwĩhoka ũmũthĩ nĩ tũkũhota kwaranĩria nawe na njĩra ya thimũ. Ira ndirageririe mũhotani witũ gwĩtwo Peter no tũtinahota gũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Thank you so much nĩ ũndũ wa we gũkũririkania kũrĩa na gwathĩka tondũ wĩ mwathĩki mũthikĩrĩria wakwa ũkinyĩtie mĩaka 18 nowe wĩtĩkĩrĩtio kũhũra namba ĩno na BCLB license number ya Rumbisha Maisha nĩ 199. Ndungata ya Ngai nĩ wageithĩka rũcinĩ? Nĩ ndageithĩka mũno. Mwathani agocwo mũno. Amina amina. Twarĩkia kũina na kũhoya ambĩrĩria naniĩ Ngai. Nĩma nĩguo. Tondũ Ngai atuĩkĩte wa kwambanĩrĩria na mũndũ thĩinĩ wa ũndũ o wothe. Nĩma. Ũndũ ũcio nĩ ũkinyanagĩra na ũndũ ũcio nĩ ũtũraga na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo na thayũ. Amen. Nĩ ũheaga mũndũ thayũ. Amina. Thengiũ mũno ndakena. Asante. Na nĩ tondũ na kĩo kĩa Ngai twĩraga atĩ Ngai atongoragĩria matikĩhotagwo rĩu angĩtongoria tũrĩ makĩria ahotani. Nĩma. Rĩu rũcinĩ rwega nĩ njũĩ no njĩtĩkĩrie ngĩgwete kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũgĩcoke tũhoe. Karibu sana. Mũthikĩria wakwa njĩtagwo Reverend Simon Maina wa Gatemi na ndungataga na kanitha wa AIPC parish itagwo ya wĩyũmĩrĩria mwena ũyũ wa Nyandarua. Na mbere nĩ ngũgĩkenera Ngai nĩ tondũ wa gũkĩhe nginya mĩhũmũ ya muoyo na kĩheo kĩa ũhonokio na nĩgetha tũkĩaranĩrie kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwega. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tawa na nĩkĩo ũtheri ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra na nĩgetha tũtigakĩhĩtĩrie Ngai ona tũtigakĩhĩtie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga magakĩgocithagia Ngai. Nĩ ngũhoya tũhoe nĩgetha tũkĩigue kiugo. Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mbere nĩ tũgũcokia ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo ona tondũ ũgima mwega Ngai ũrĩa rũcinĩ rwega watũrokeria. Rĩu nĩ tũgũkũhoya Ngai witũ wĩtĩkĩre gwĩtũririkana tũkĩigua kiugo gĩaku ũtũhingũre Ngai witũ kũgerera hinya wa Roho waku mũtheru na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ ngwaria kiugo gĩaku Ngai nĩ ndanyiha mũno na hoya gũtherio na kũiguĩrwo tha na kũrekerwo nĩwe mwathani na nĩgetha kiugo kĩrĩa ngwaria kiume o kũrũkorwo na kĩrĩa kiumĩte kũrĩ we na nĩgetha Ngai witũ kĩrathimithie mũthikĩrĩria. Ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo ndahoya na ndacokia ngatho. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwega nĩ ngwenda tũgayane kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa mũnabii Jeremia tũgũthoma 17 rutie kamũraini ka 7 na nĩgetha tũigue Ngai ũrĩa arĩrie Jeremia na ithuĩ rũcinĩ rwega twĩtĩkie Ngai nĩ ithuĩ ararĩria na nĩgetha na ithuĩ twaigua mũgambo wa Ngai na tũikare ta mũgambo wa Ngai na tũikare ta kiugo gĩake Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kirauga na rĩrĩ gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maaĩ ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũĩ na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ mũtĩ ũcio ndũngĩhoha no ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ iruru na rĩrĩ mũtĩ ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa wathima na ndũngĩtiga gũciara maciaro. No ngoro ya mũndũ nĩhenanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe nayo ĩtũire ĩthugundaga maũndũ ma waganu nĩ no ũngĩkĩhota gũthuthuria ũhoro wayo. Niĩ Jehova-rĩ niĩ thuthuragia ũhoro wa ngoro na ngaurũria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ na nĩgetha ndathimĩre mũndũ o maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake. Mwathani Jesũ arogocwo.
muthikiriria wakwa rucini rwega yokia Ngai igitwariria Ngai akiaria na Jeremia akimwira ati mundu uria uikaraga ehokete Jehova ucio ni mundu uria gukena ni tondu ahanaga ta muti uhanditwo hakuhi na ruwi ni tondu muti ucio utambagia miri yaguo mai-ini muti ucio ndungiuma ona kungiara riua muti ucio ndwagaga maciaro muti ucio uikaraga wi mururu ni tondu ni urona mai na ni uraikara handu hagiriru na riu twirwo nake mundu uria utehokaga Jehova ahanaga ta muti uhanditwo kundu kumu kundu gutari undu mwega ungimukinyirira kundu gutari ona wega angiona rucini rwa umuthi kiugo yakwa ngwenda gukuririkania uhoro wa kwihoka Jehova ni tondu twamwihoka kiugo giatu tuhananitio na muti ucio uciaraga maciaro hindi ciothe rucini rwega rekei turikie miri itu ya muturire thiini wa thakame ya Kristo na nigetha hindi ya turikoragwo tugika maundu maitu turikage maundu maria mangikenia Ngai ndia turikoragwo tugithie na mithiire itu igocithagie Ngai ndia tuikaranitie tugocithagie Ngai reke twihokere Ngai miturire itu reke twihokere Ngai family citu twihokere Ngai ciana citu twihokere Ngai ona mawira maria turaroka guthie kuhingura muthenya wa umuthi ona aria marokete mawira-ini mehoke Ngai ni tondu aria mehokaga Ngai mandiko ma Ngai matwiraga matihotagwo ona maticonokaga uguo ria twihokera Ngai miturire itu tutire hindi turiumbura kuhotwo ona turi hindi turiumbura kuhonoka guconoka ni tondu Ngai ari hamwe na ithuĩ kĩokia Ngai agĩtũmĩria tũmwĩhoke na tũikare tũrĩ athingu yacoka gũta atĩ Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro citũ nĩgetha tũrathimĩre maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro citũ hĩndĩ ĩrĩa twĩhoka Ngai na kĩokia Ngai gĩaitĩra thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai ũka thĩinĩ witũ nĩ arĩonaga ũndũ wa gũtũrathimĩra agakorerera andũ mamwĩhokete andũ mamwetereire andũ mamwĩtigĩrĩte andũ athingu na rĩrĩa akora maũndũ macio thĩinĩ witũ agatũrathimĩra maũndũ macio marĩ thĩinĩ wa ngoro citũ mũthikĩria na ingĩkũhoya na ngũringĩrĩrie mũno ũhoro wa kwĩhokera mũtũrĩre waku Ngai no wĩhoke mũndũ agũconore no wĩhoke andũ magũtiganĩrie no wĩhoke andũ mage kuona thĩna waku ona no wĩhoke andũ anyina maremwo nĩwe no wĩhoka Ngai arĩa mamwĩhokaga na makamweterera matirĩ hĩndĩ mahotagwo matirĩ hĩndĩ maconokaga nĩ ũndũ ũcio rũcinĩ rwega tukiumagara tuthie mawira-ini maitu tukiumagara ng'endo iria tuguthie ciothe reke tuciokere Ngai ithuĩ tũrũgũthie ng'endo reke tũhoere ng'endo citũ twĩre Ngai tuĩke kĩambĩrĩria gatagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩa ng'endo citũ tuone tũgĩthiĩ na tũgĩcoka arĩa nao magũthiĩ mawĩra-inĩ tindaniai na Mwathani na twatindania na Mwathani Ngai nĩ agũtũrathima na nĩ tũkuona mũthenya mwega wa kĩrathimo na nĩ tũkuona hwaĩ-inĩ mwega arĩa manehoka Ngai nĩ tũririkanaga mũndũ ta Ayubu hĩndĩ ĩrĩa nyarirĩkire na agĩthĩnĩka mũno aikarire ehokete Ngai na karuta ũira ũcio akauga atĩrĩrĩ to mũhaka hihi tuonage maũndũ mega nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrĩcemanagia na maũndũ maritũ na Ngai agatũcenjeria agatũrehera marĩa mega mũtumia wake akagĩa na ihinda rĩa kumĩra ruma Ngai ũyũ nĩgetha ũkue ũthirwo nĩ ruo akĩmwĩra to mũhaka nduonage maũndũ mega guo mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩikara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ reke mũtũrĩre witũ twĩrekererie Ngai nĩ tondũ twamwĩhoka Ayubu finally kana marigĩrĩrio agĩ na ihinda rĩa kũruta ũira akiuga atĩ niĩ rĩ nĩ njũĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota na to gũkũigua ngũiguĩte ona gũkuona rĩ nĩ nguonete rũcinĩ rwa ũmũthĩ rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũruta ũira ũyũ atĩ Ngai to gũkũigua tũkũiguaga no ona gũkuona nĩ tũkuonete tondũ na mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo wĩna muoyo rĩ ti hinya waku ti ũrĩa ũĩ kwĩgitĩra ti ũrĩa ũĩ kwĩmenyerera no nĩ hinya wa Ngai ũguo maũndũ maitũ twĩhokaga Ngai tũkĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ nĩ arĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩ arĩtũmenyagĩrĩra tũgĩthiĩ ona hĩndĩ ya tũrĩtuiga tũgĩcoka nĩ ngũcokia ngatho mũno tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtendera Ngai na kũmwĩhoka na kũmwerekeria mĩtũrĩre-inĩ itũ na tondũ wa ihinda rĩu rĩa studio mathaa ma studio ĩtĩkĩra itũ tũhoe na Ngai witũ nĩ agũtũrathima Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kiugo gĩaku nĩ gĩatwarĩria atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga kwĩhokete tondũ ahananagio na mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo hakuhĩ na maĩ na mũtĩ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũmaga na mũtĩ ũcio ndũrĩ hĩndĩ wagaga maciaro Mwathani tũhande wega thakame-inĩ ya mũrugo Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire nĩ tondũ wa mehia maitũ na nĩgetha hĩndĩ ciothe Ngai ona rĩrĩa maũndũ mangĩtũritũhĩra Ngai ndũkanareke tũkaga gũgũciarĩra maciaro ona rĩrĩa Ngai witũ tũngĩona mĩtũrĩre itũ tekinyĩte mũico Ngai ũkaga ũgatũhe kĩambĩrĩria kĩerũ Mwathani ona rĩrĩa tũngĩona maũndũ maitũ ta matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tũkamenyaga Ngai nĩ wĩgocithagia na maũndũ mothe na tũgaikara twĩtereire atĩ Ngai witũ no gũtũgarũranĩria na nĩ gũtũrehera kĩrathimo gĩaku Mwathani rũcinĩ rwega nĩ tũkwenda kũririkana arĩa Ngai witũ arwaru nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ arwaru Ngai witũ maragĩrĩka itanda-inĩ cia mĩciĩ na thibitarĩ ona angĩ no marokete kwĩharia nĩgetha mathiĩ thibitarĩ Mwathani ũrokinya mbere na nĩgetha kũrĩa mangĩthiĩ gũthondekerwo Ngai witũ ũgĩe na ihinda rĩa kũmahonia arĩa Ngai witũ makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ marahũre
itondo no we oranga murugo Jesu Kristo aragwire wake pale gyaku no gina hidani ya gwitwara aya mwathani to mahoera na nigetha oromeka maundu mega ngai tutikuriganirwo ni family ile igikorwo ikigera ihinda iritu itondo wa mathina maria maku thiini wa family mwathani rugamia family ici ngai tondu we niwe mwambĩrĩria wa family athima ciana citu mwathani kuri na mauru maingi marathiuruka ni thiini wa bururi no ni twahoyo cigitire no cikate na thakame ya Jesu Kristo na nigetha ngai witu ithiĩte gwetha mawĩra cia mawĩra iria ci mawĩra-inĩ ngai iroragĩrwo nĩ mawĩra iria irathomorwo cia ũgĩ wa gĩthomo ngai witũ tũrathime na ũrathime bũrũri ũyũ witũ no tũhe thayũ nĩtũkũhoya nĩ tondũ wa station ĩno ngai watũheire ya Inooro ona royo media yothe mwathani ngai witũ ũromĩrathima athima chairman SK Macharia athima family yake ngai athima aruti othe a wĩra athima arĩa monjorithanagia na Inooro ona rĩrĩa ndungata ciaku ici tũratungata nacio rũcinĩ rwega na nigetha kĩrathimo kĩrĩa ũkũmarathima nakĩo gĩtuĩke kĩrĩa ngai witũ gĩtaumagwo thutha nĩ ruo kĩhaka na maithori tũria kĩrathimo gĩaku ngai witũ kona ciothe cia bũrũri ona kũrĩa guothe andũ aku ngai witũ magũkorwo makĩgera mabarabara-inĩ to makabana thakame ya Jesu Kristo twa tũmenyete we nĩwe ngai nĩ gũtindania na ithuĩ na nĩ gũtũteithia gũkwĩhoka ona gũikara thĩinĩ waku na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrugo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen tuge amen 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 thank you nitwacokia ngatho nitwakena kiugo nĩ gĩatwarĩria kiugo nĩ gĩatũmĩrĩria na ũkĩruta wĩra wa ngai hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtungatĩra ngai hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhunjia wega wake na ũkĩhunjia ũnene wake ngai agakũgitagĩra ngai agakũhithaga amen twakena na ndacokia ngatho ngai aromũrathima amina Ngeithiria wa karura muno tukenete ni ule mutũraritagia wega thank you nitamsalimia sana nitamsalimia asante nitũrĩtha pale tũgũthia mathiko tũgũthio Nyeri kũrĩa kĩgongo-inĩ nĩtũngĩkĩhoya ngai agĩtũhe tha cia rũgendo na nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩrĩkia wĩra ũrĩa ngai akĩheanĩte mwena ũcio asante thank you mũno ndungata ya ngai rĩu thinacara yatigaria ndagĩka cigana ndagĩka 15 tu nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ wega tũngĩkĩamba gũkũmenyithia mathaa nĩ gũkũ nĩ Inooro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ ũrĩa tũrakũngũĩra tũrathiĩ na mbere na gũkenerera mĩaka 22 eni tugicokereria tukorwo tugithii na mbere na kwaranĩria nawe kana nĩ gũthoma ndũmĩrĩri kana nĩ gũkũhe kanya nyamũkĩra thimũ yaku good morning mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inooro FM Inooro mũgĩ nĩ mũtare mwĩta Edith Wairimu wĩ ngai wa ngai ciothe mũnene wa anene wĩ ngai ugaga ngai wĩkaga ndũkariganĩrwo ciringi 10 nacio kuma kwa Rembesha Maisha *272*1# ihinya *272*1# igira kwa Rembesha ndagĩka no nini tu gwethe we mũhotani wakwa Wengai wangai ciothe mũthamaki mũnene wengai mũnene wa ita ndagũthathaiya wengai ũtahotagwo mũnene wanene wengai wangai ciothe ndagũthathaiya wengai wangai ciothe mũthamaki mũnene wengai
Asante sana Minga Steve. Onaye mudogo wetu kuria menyaru wa Kariara Snacks. David Kimani gaithe Karoshine. Frank Francis kuria Nyandarua County. Magaithia othe muthenya mwega. Richard Murioki na Musa wa Bao. Wigai wa shiranero ni uhigagia. Werire Ifurahimu ni ukamorathima. Ruciaro rwake ruigane jatasha matuine. Ihinda rĩaku rĩa kinyo kĩmũrathima. Wigai ũtaugũkagwo ciranĩro nĩ ũhigagia. Werire Ifurahimu nĩ ũkamũrathima. Ruciaro rwake ruigane jatasha matuine. Ihinda rĩaku rĩa kinyo kĩmũrathima. Moroshini roro kehera mitabo ine na rwimbo rwaku rwega wigai wa Ngai ciothe. Ndagĩka no 10 tu cihande wega thinashara cia rũcinĩ. Nĩ ndagũthathaiya Ngai, we Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya ndakwĩnyiheria. Amen, amen, amen. Adimiro King'ori wa Magumu onawe ndũgĩtinde wega. Sakeja kuma kuria kwa haraka wakati mwema. Rakatumeje wa bũrũri hanini tuthie kuria gwetagwo Seattle. Tucemania na mũndũ gwetwo Peter Gashau, barikiwa sana. Tuwasha iwa marigiti onawe mitambo-inĩ. Thank you so much the wa engineer. Muthenya wa kĩrathimo kũrĩ we, mũkĩra wa kĩhoto. Wekuria mushi waka bathio na arauga nduri na oruga inia kuonekanĩire. Maina wa magũrũ kuma kuria gwetagwo Mwiki, barikiwa na sister Jamuma kuhana atia. Namba ya thimũ ngũkwĩrĩte nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria nĩgetha warahũre 2-3 kana atĩ njamba wa makutano na mũndũ gwĩtwo etagwo Chaplain John Jage kuma kuria Eldoret. Rũkĩreke nyambĩrĩrie nawe ũrahũrĩra na WhatsApp number. Ni good morning, good morning. Kwagĩrĩte gũtirĩ na ũru. Wakinya na Ikuru gacamania na kuria wa Kariara Snacks. Yes. Na Ikuru twĩ thayũ mũno ĩ. Ana tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra birthday Inoro. Nĩguo. Njarahũre family ya Moses Kuria mekia Rutara. Yes. Customer ciothe cia Kariara Snacks. Yes. Ngakũnyika wa Jeni na Mzito harĩa 2KN Sacco na Ikuru stage. Asante sana. Ndũgĩtinde wega Kuria. Amrata shoni ya kirengeka igikirora 2-3 ngona tagũkorwo njikite ũndũ mwega. Aha, ndona ũthiũ wa mbeca. He murata korwo gũkũ Royal Media ũmuonaga ũkamenya is monies. Thengi mũno mũndũ gwĩta mũnene Mwai, onawe Mark Mwangi kuma kuria Mikuyu, ona Ngigi wa Solai, barikiwa sana. Kanyero wa Tiboroa. Tukigamageithie mũno Tiboroa. Karibuni sana team Hagaria. Ni kwega gũtirĩ na ũru.
Morning, uhoro waku mwarimu. Gutire kauru Yes. Mutikire okuo. Turi okuo. Na ithuĩ nĩ twakorwo tũkĩingĩra mahinda-inĩ maya. Nĩguo. Nĩgetha niĩ ndũgamĩrĩire oro hanini. Yes. Karibu sana mwarimu. Otherwise no ũrasukuma. No ndirasukuma Bũrũri ũyũ witũ kwenda andũ maheo ũhoro. Vio. Tondũ rĩu nĩ takĩagambire mbwe. By the way, ndaiguire ira ri kabarabara ke harĩa getagwo Outaringi kũrarĩ ona nyitano na ndĩkoretwo kuo nginya I think Friday na Thursday yarĩ okuo rĩu ũkaigua ningĩ nĩ guoka borithi na kĩ anga nĩ mũndũ wanyitirwo na kĩraiko kĩrĩa kĩrũrũ gwatuĩka ndarĩ nakĩo rĩu nĩwona rĩu gũkarehe thĩna mũno nĩguo mbara gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ ikundi igĩrĩ Huruma na kia Maiko maafitha borithi aya nĩ ikundi igĩrĩ ngũrani kũrĩa Mathare Dandora kũu guothe nĩ gũkorwo na ikundi cia mitaani tũciĩte gangs na gĩthũngũ na gangs rĩu nĩ maragĩikara ũguo makarehana kana gwagĩkorwo gũkũrehe thĩna nĩ gĩkundi gĩkĩ na gĩkĩ itaratwarana wega rĩu rĩ nĩ maabitha borithi magagĩũka kũmatharĩkĩra rĩu na barabara nĩ rarĩ hinge na ngari irahũrwo mũno ira harĩ tũtagĩka na Thursday na Friday bado kwarĩ oro ũguo wiki yothe ĩkoretwo ĩhana ũguo kũndũ kũu nĩ gũthũkanu mũno na thirikari no nginya ĩrore maũndũ macio na ithuĩ no nginya twĩrore harĩ mũndũ ranjĩraga atĩrĩ ndario nake na hau atĩ ihinda rĩrĩ rĩa kana ũteti ũthiĩte temperature cio ũtetiĩthiĩte igũrũ mũno rĩ ikĩro cio ũrugarĩ yes rĩu kũu mĩta-inĩ yo rĩ kwambagia gũkorwo kwĩna mathĩna na ũmenye maikaranagia wega no atĩ gĩthurano kĩambĩrĩria gũkuhĩrĩria kana ũrugarĩ wa ũteti wambatĩra nao makambĩrĩria gũkorwo magĩũkanĩrĩra no rĩu ngwĩciria nĩ kũhiũhĩte mũno no nĩ gũkoretwo na njũkanĩrĩro nyingĩ na mbia ngaikaga ũndũ itarĩ ciaga rĩu ikundi ici rĩngĩ ona no ciĩũmbe na rĩu tũrorete harĩa Haiti ĩkoragwo tondũ nĩwamenya rĩu nĩke tuge ũngĩkorwo hatigara kiumia gĩkĩ Friday nĩ mweri 1 nĩguo koguo rĩu twatigaria mĩaka 2 kagĩthurano gĩkũ rĩu nĩwamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũthaka na gĩkundi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ kwanja tondũ nĩ arenda gũikĩrio kura especially andũ a kũu nĩ ndĩrona gĩkĩgamba mbwe rĩu gakundi kangĩ gangĩumĩria Zimmerman kangĩ keumĩrie ka Wangware Gĩthũrai 45 na 44 nĩ gũkũremeka gwathĩka rĩu bũrũri no nginya watho ũrĩa kwagĩrĩire tondũ rĩu andũ othe nĩ desperate othe nĩ marakara ũguo no nginya horo cio tondũ tarĩu umenye andũ arĩa marainũkaga rĩ agũthĩirwo ngari yake kana arahũrwo kana aratunywo rĩu nĩ kũũru mũno no ririkane barabara ĩyo nĩyo rĩu kaingĩ mũndũ ageraga agĩthiĩ airport na airport nĩkĩo kĩhingo kĩa bũrũri ũyũ rĩu hakariga twĩhata bũrũri ũyũ tũrorete kũ nĩ hathũkanu mũno na marahũrahũra ngire tukari hau na nĩ rita rĩa gatatũ na ũngĩkorwo kwanja nĩ ikundi nĩ ndĩrona hakĩrehe thĩna na ikundi ici ndĩreciria nĩ ũkũririkana hĩndĩ president yorũraga bũrũri-inĩ nĩ ta establishaga igathiĩ mbere yake kana thutha wake na ngĩigua mũndũ ũngĩ akiuga ikundi ingĩanjia kwĩyũmba nĩ hathara nene mũno harĩ bũrũri na nĩ tũkaremwo nĩ gũcimanage ĩnĩ wĩ ũmũthĩ tũraheana cigana ũmũthĩ nĩ matano kana ciathiĩ mũno igagĩthiĩ mirioni no rĩu tũngiuga nĩ matano rĩ matano thaa 4 yatigaria ndagĩka cigana 5 bũrũri wothe wambe ũrũgame twĩtanĩre 500 ndĩrakwĩra ira ndĩrarĩ kwa mũhotani ũrĩa ndeteire Saturday na ndĩrakenire mũno tondũ hararĩ mũthuri mũtungu mwega wa Kĩremba na iguire akĩra andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ kũrĩ andũ mĩthemba ĩtatũ nĩ kũrĩ mwendia na nĩ kũrĩ mũgũri na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo mũng'eng'ereki niĩ rĩtwa rĩu ndĩrarĩiguire ira mũng'eng'ereki nĩ mũndũ ũkoragwo ho mwena ũyũ kana mwena ũyũ rĩu arataragĩria kauga atĩrĩrĩ harĩ ta rĩu ithuĩ Inoro nĩ tũkwĩra mbia ciĩho na nĩ tũgũkũne harĩ ũngĩ ũgwĩtĩkia na oe ikinya no harĩ ũngĩ wĩra wake nĩ kuga mbia itirĩ ho na ndageragia no na rĩrĩa arona mũndũ nĩ ahotana rĩ no ũraigua gĩikia mĩario rĩu nĩ wega tuge atĩrĩrĩ nĩ 500
niguo ndaiguire gitwo mung'eng'ereki ritwa riu by the way die ndari igua na ndreciria ko Kiambu kuri miena rihuthikaga muno tondu mundu ucio araumite Kiambu ni brother ya muhotani riu mundu ucio araumite Kiambu turari haria Kagumo-ini hakuhi na Gaicanjiru riu mundu ucio tondu araumite ndrecia ni ritwa ria naku riu ni wega tukire mundu atiriri ni matano na ndagatuike na ni thaa 4 yatigia ndagika 5 na ngituika ni akuma handu hakuhiri no tuthie tumuone nigetha tukaria ndeto eno njega rucio riu no guthie haria mundu ahuragira thimu no na wahinya tari kuhura thimu wahinya ate hari ahuragira thimu yaku ri hau niho haguka tunyamu namba ciho A1 to 10 1 to 9 uguo ukwanjia na ga star na ni wega uhuri oro riu tondu mweke riu ni uiganaine wahura star hinya 272 niguo hinya star rigi 1 hash star 272 star 1 hash hana tari kuhura urahura wana tari kuhura urahura thimu yaku iguthiururuka ndagika second 2 irehe kanyamu ikire pin yaku gwikira pin ti kuga ati hari undu ungi ni warengwo ciringi 100 na wi murenge 100 na tondu warengwo 100 ri ni kuga ni waingira thiini wa draw na no twire mundu ndakagerie maita meri nikitha miethike yothe iganane wega mundu wothe muhotani na wona tweka uguo ri ni tukuona muhotani thaa 4 atigia ndagika 5 nuthu milioni. Wow. Good. Kwarembesha. Na ngumutigira muhotani wakwa wa 10,000 etagwo Beatrice ni mukumuhurira. Tutirihe na ihenya koherethu 5 muhari wa inyanya ta uria patron ndagitari murithi wa Kangara atumite umuthi ugikona muthini akihinyiririo na akagithio shira wa mana kihoto bururi-ini ndukana makio ni maundu macio ni gukorwo munene umwe aroragwo ni munene ugi na iguru wa acio eri ni hari angi anene kumakira ya kurathime Geto Wanjiru wa Fausto tinda thayo. Karibuni. Asante sana. Thank you very much. Ni ngatho muthikiriria ndagika 2 no cio itigarite nigetha cihande wega thaa kana thina cia rucini kainde karatu gukorwo tugithomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na kuma riu hau tunyitanire nawe thiini wa tafarira ya kuhagaria na tafarira ya kuhagaria miro rucini leo karimu na mahinda mega na wa Fausto ekeru thaici tunyitanire hamwe nawe tulicoka tulikirie wega thaa 4 rucini. Borwa gututongoria mugikuyu kwaya anirira Jehova na rwatukinyiria wega thina cia rucini kahinde ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na momatha kwa Inoro FM tukaririkanio ni tha uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi.